Wewe, hebu pandeni huko juu wote. Wote, juu wote. Wajiro. Juu. Juu. Juu, pandeni. Good evening. Korotea wapendwa. Kehoria, keduta wĩra ũcio wothe gũkũ nĩ niĩ kana karĩa kanini. Nĩ ndũmagwo piũ. Ndakuhithwo na utigire akiaria nikio ndamehitha na hau. Good. Andũ a Ngai mũrĩega? Niĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ na ithuothe ũguo ũratuona twĩna thayũ na Ngai nĩ atũrathimĩte na agatũkenia na agatũhe kana akahe ngoro citũ thayũ. Na nĩkĩo twacoka haha tondũ Ngai witũ akoragwo arĩ mwega mahinda mothe. Koguo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũcemanie na inyuĩ oro rĩngĩ. Nĩnjũĩ nĩ mwatũmiss thikũ icio tũranwo about Friday, Saturday, Sunday and Monday. Icio nĩ thikũ inya. Rĩu twakiuga tũke haha thikũ ya gatano. Thengiũ mũno kũrĩ arĩa othe maroka, kina Regina David, thengiũ mũno Margaret Williams, thengiũ mũno mũndũ witũ Patience Boro, Tracy Nyambura, Martha Ihatu, Margaret Williams, Wabo Live TV Studio, na arĩa angĩ othe marakĩingĩra. Beth Jerry, geithĩka mũno makĩria. Yes, nĩ tuoka mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthĩ arĩ mũthenya wa kerĩ gatarĩki nĩ 10 kana 11? 11. Nĩ 11 ya sure. Mweri wa 8 tuoka kũmũgeithia mũrĩega. Twere iguoko. Na gatuni ke hat. Kana tugera moko getagwo geinde muonie. No aratũma andũ me haha matheke. Enda kũnyitwo nguo off guard. Andũ a Ngai reke ndĩmwĩre Ngai nĩ atũrutĩire wĩra wona tũgĩtheka. Ngai nĩ atũrutĩire wĩra mũno
tondu nä må kä harä a tå rarä no twerana na hira må na cikå rä u rä å ndå warä kia gwä kä ka nä wekä ka na maica no nginya mathiä na mbere na no nginya tå ikare tå rä andå a gwetha Ngai må no ona gå kena må no tondu we are actually celebrating the life of Isaac ti kå rä ra må no no nä gå celebrate ihinda rä u Ngai aramå hete na kwä å ria ithuä tå kahobanä rio twä ha kana twatigwo tå tari atä a na tå kahobanä rio twä ha na kå rora mä thiä itå na njä ra citå nä getha må rä wa må ndå agä tuä ka atä nä egå tå hobanä ria rä tå korwo twä iguä te må ndå rä ndagå korwo iguä te kä roho å guo å mwe witå arä na njukumu ya kwä å ria niä ngahobanä rio hana atä kana ndari atä a ona he rwä mbo rå inagwo ndirarikana nä rwo no nä rwa Catholic rugaga atä gå korwo no må haka tå gakua no kä å ria kä nene gä kä tå kahobanä rio tå hana atä ndikanä rå koguo no gå kä å ragia kä å ria kä u. Jessica, thank you, karibu sana. Serene Dancing, thank you. Mother Ihatu, how are you doing? Mary Njau, Recho Kahiga, Ruth Kongo, how are you doing? Ndĩrenda andũ moke biũ nĩgetha tũmũgeithie mwĩ hamwe na nĩgetha mũkĩtuone na muone twĩna thayũ tondũ Ngai witũ nĩatũteithĩtie agatũhe thayũ. Kĩu nĩkĩo tu tũrahoyaga Ngai atũhe kwa sababu haijakuwa rahisi, lakini kwa mambo yote sikundi ndio thimũ yothe nĩrakũima concentration, nĩndona nĩrakũima concentration nĩke ndĩmĩrock erwo nĩ mũthaka rĩu ũkona nĩambia gũ smile atĩ kamera-inĩ rĩu nĩramũima concentration na nĩ mũhiki ũyũ nĩ mũthaka maguta hana buroti iria ciana kĩrĩa na gũkũ akĩrĩ guo ngĩrĩ maguta we ndĩrona cigoka ndwĩ maguta thimo nĩ maguta yani ndarathiĩ ndangĩiywo no kũiga wega rĩ akĩaga kũiga wega nĩegũthiĩ thikũ ici rĩ ahota gũtuĩka wa ihinda rĩothe wa mũndũ ũngĩmũiga ũru ahota gũtuĩka wa ihinda rĩothe atĩ ti ihinda rĩmwe na rĩmwe na wa ihinda rĩrĩ kai mwathani. Koguo nyerera ngatha ĩno tondũ niĩ no ndĩmwĩtire mũtumia ngatha huduma ĩyo ararĩ nayo ti atumia aingĩ mangĩhota gwĩka guo, so niĩ nguga nĩ mũtumia ngatha na akinyĩre o hau rĩu atũrorere mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ nĩendaga acokie gata karĩa arĩ nako amenye kiugo na wandandũku tũmuone akĩhunjia mũno matũũra-inĩ kĩra andũ Ngai nĩ ekaga na kĩra andũ Ngai nĩ okaga tondũ Ngai nĩ gũgũkĩra gũkĩire, koguo nĩ tũkũmuona mũno akĩra andũ Ngai nĩ okaga na ageka maũndũ matangĩkwo nĩ mũndũ. Ngai nĩ aumagĩrĩra mũndũ ũtoĩ nĩ aroka mũthenya ũcio agatigĩka kĩũndũ kĩnene, koguo nĩ tũĩ matukũ maya ma thutha nĩ ekũhunjia Ngai mũno. Nĩ tũkuona akĩruta biacara mũno nĩ tũkuona akĩruta biacara mũno thutha ũyũ, nĩ tũkuona akĩiga mabiacara manene tondũ nĩnjũĩ nĩ mũthuri ũkĩendete biacara. Nĩ tũkuona ona bamĩrĩ yake ĩkĩandandũka, ti mehia kwandandũra bamĩrĩ igagĩkũndora ti mehia kwandandũra bamĩrĩ nĩ wega mũno makĩria. Yes, it's important. Rĩrĩa wĩ haha rĩ kama ũgathiĩ cukuru rĩ akona kangĩ karatangatanga gũkũ mũgathire mũgĩtangana ũkaigua kũinũka tene atĩ ona mwĩko mũhĩtanĩtie na wa Emmanuel twana nĩ tũtũmaga mũndũ ainũke tene ndũnjũrie hĩndĩ njiguĩte na mũndũ wa kũinũka ngaririkana twana nĩ tũkenu hingo ciothe andũ makoragwo maiguithanĩtie rĩngĩ rĩ ona gũtuĩka tũtiendaga gũtũkithia tũmandĩko nĩ magirĩtie maithiĩ mandĩko matigirĩtie ũrakare na mũhĩtani na wa Emmanuel no mũtikahiũhe kũrakara no mũtigirĩtio kũrakara na mũngĩrakara mũtigatũkithie nĩgetha ibada imwe ciĩkagwo ũtukũ mũngĩtukithia mũticiĩka na ibada icio they are sacred nĩ ndathime Ndanyitana koguo
mwandanduke nginya haria mukuhotithio ni Ngai tondu akiri na uhoti wa maundu mothe nigetha at least ona tuoka guku ri tukona twana tuingi twana tuthaga na gate-ini twana turathaka kuria nja twana tuingi ini turamuthaga no get off katia ni mafaro ziithe rumanga ni tuige kucio athiriri timu ya mufira ni njega hii maneno lazima ni wapange sasa. By the way andu Ngai reke ndimwire andu aya ni ndiraigire na ndoigite wona twarikia not okay fine no ria nguga mutigeci ndamatwa magire second born no magikienda ti uru sikunda hatwarirwo honeymoon ano atwarirwo very good ndatwarirwo koguo ri he handu ndireciria tuthie but before then nikathobe tugeithio ni mkurugenzi wa hii nyumba na ndake ngwire muthuri ni mwathani ni mwathani ndi mwathani wa nyumba ino ine ukikinya haria ngeti ni muthuri na mundurume ni gwika maundu merado ino no amuiga fomu muri andu 30 na mundu akore gukiritu oyo aganoni ndemo silencaga in fact gira mwangi nyona ona uma murakaru abai gutheka ekurakarĩtio nĩkĩ maũndũ mothe ambaga gũtiganĩrio seriously koguo niĩ nĩ njũĩ gũbanga njũĩ gũbanga wĩra koguo hena ũndũ ndĩrabangire nĩgetha in case of anything magakĩririkana rĩu before then reke twambe tũgeithie nĩ Hiram nĩgetha tũcoke tũgeithio nĩ Mama Emmanuel. Nindamugeithia muno hoi-inĩ wa ũmũthĩ mwĩre Ngai no atũmenyereire makĩria muno ngamucokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩrarĩ ho rĩrĩa ngoro citũ irakoretwo cinamĩte mũno na igakorwo cina maithori maingĩ. Ngai nĩ arakoretwo arĩ hamwe na ithuĩ ona ihinda rĩrĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ tukera Ngai witũ nĩ thengio tondũ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega na kwa uru nĩ ũndũ wa ũhoti wake na kĩndũ gĩothe Ngai ombĩte no nginya kana mũndũ wothe Ngai ombĩte no nginya agakorwo na mĩambato na mĩikũrũko nginya akagacĩra na o hau harĩ ona gĩkeno Ngai akoragwo ho ona hau harĩ ona maithori Ngai akoragwo ho nĩkĩo tũkĩte haha nĩ gũcokeria Ngai ngatho ona nĩ kũmwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe arata ta inyuĩ bamĩrĩ ta inyuĩ ya gũkorwo ĩgĩtũnyitĩrĩra ona ningĩ gũtũgiria maithori na gũkorwo mwĩ hakuhĩ na ithuĩ. Ngera Ngai witũ amũrathime mũno tondũ nĩ mũkoretwo mũrĩ andũ a bata kũrĩ bamĩrĩ ya Hiram and Isaac. Nĩ tuonete Ngai witũ kũhetũkĩra inyuĩ mũkoretwo mũgĩtũ support. Thengiũ mũno. Very good. Katũgeithio nĩ kairĩtu gaka ka Hiram. Good. Mũrĩega eroreri. Njĩtagwo Mama Emmanuel. Wa mbere nĩ kũmũcokeria. Botiga. Niĩ ndigĩte cokia ngatho. Ongerwo nĩ kwarĩrĩria speech. Nĩ kwarĩrĩria speech tondũ wona wakũmĩgwetera hau rĩu no warigana. Ũmenye uga Mama Emmanuel ndũrĩ uga mũtumia wa Hiram. Rĩu kwĩ mũhiki ũrĩa kũria atĩrĩrĩ si unasemaga Mama Emmanuel hatujaisikia ukisema wewe ni bibi ya Hiram. Huyo Hiram kwa hivyo hatumtambui. We. Gagutaithagia. Tamugwetage. Mugwetage uko igae de Mama wa Emmanuel na mũtumia. Nĩ ngwetaga. By the way. Ndagwetaga. Tiga kuria ndĩ mũsukumaga rĩ. Nĩ ngwetaga. Hau ndiri ho reke mũtindĩkanai ta mũrie. Mũtindĩkanai hau. Nĩgetha rĩu kuma thaa ici mũmenye nĩ mũbatiĩ gũkorwo mũkĩgwetana. Wĩtagwo Ciko Hiram.
Ndamenya. Ndiroe. Aya, Shiko me TikTok. Ni etagwo Shiko Hira. Ekira video iriko ku. Ndaraingĩrire. Tutika kũrekete video. Ai ni ũguo. Kana nĩ ciaka. Ngina ciaka nĩnyinĩte. Mũthuri tũrathiĩ tarake. Nĩ mũthuri ũthomaga kanitha handũ fulani. Rĩu atĩ na nĩ mũthuri ũtĩĩtwo kanitha-inĩ. Mũhunjia agĩcikora hau akĩona mũtumia mũthuri ũcio ainĩte atĩ ĩyo yakĩrĩa. We. Ũngĩra mũhunjia atĩa? No kũmaka. Na kũrĩa ũhetwo gĩtĩo. Atumia aya anini nĩ mũratũcambithia kidogo. Tondũ rĩu wamenya Thikũ ici tũtirakũra. Atĩrĩrĩ nyĩmbo iria trend nĩ cia secular kuma tirekĩra cia gospel. Rĩu Ngai no mwĩhokeku. Koguo wĩtagwo Shiko Hiram. Wĩtagwo Shiko Hiram. Mũmwethe kũrĩa TikTok Shiko Hiram. Na mũingĩre YouTube rĩu mũcreate account mwĩte Hiram and Shiko family. Naguo kana mũmenye rĩtwa rĩrĩa mũgwetha. To edit hau. Mwende mũgwĩta atĩa nĩgetha andũ mamenye. Shiko and Hiram family. Shiko and Hiram family. Bas na mwambĩrĩrie gwĩkĩra video kuma rũciũ. Njerũ. Kumira ũcio. Ne? Kumira ũcio. Nĩ mwambie gũthũkũma. Akĩrĩrĩ tareke ndĩmwĩre na ndĩmũteithie. Wĩra ũcio mũrarutĩte rĩ. Mũkũmenya atĩ Ngai nĩ ekũmũrĩha. Ũngĩhoya ta rĩu ũngĩthiĩ fasting wĩre Ngai ndĩrenda ũndeithio na nona rĩ. Ũcoke wage gũka into action of that thing. Ũkũmenya atĩ Ngai nĩ araiguire mahoya. Ũkaingĩra into action nĩgetha wone Ngai akĩruta mahoya. Inyuĩ nĩ mwatungata. Rĩu rĩ maciaro ma ũtungata ũcio rĩ mũkũmarĩra gũkũ thĩ na mũkamarĩra igũrũ. Nĩguo. Koguo akorwo nĩ biashara wekeni. Kama ni hiyo YouTube wekeni. Unaona? Sikongo tu areza gũkũ rĩ ũkamwoyaga video. Gũtha harĩa. Ũkĩmũria ciũria amenya fifi ni kumũtindĩka. Bas. Who knows? Wanyita Shiko. Koguo channel yao kuma ĩrĩtagwo Hiram and Shiko family. Very good. Koguo nĩ njũĩ nĩmegũ subscribe. Nĩguo? Nĩ tũkwenda kuonaga rĩrĩ mũtũrĩre wanyu ũgĩthiĩ na mbere. Tũtingĩenda kũmwaga online. Tũkwenda kũmuona mũgĩka maũndũ. Kana tiguo? Nĩ. Good. Kwenda gũgeithania Shiko? No ageithania? Ndageithania. Kiuge o kaũndũ. Kamba ũcokie ngatho mũge o kaũndũ ta mũciari. Tuge atĩa? Wewe tiga kuingĩrĩra. Wewe no ũtũmaci watukanĩrwo. No mĩario ndĩyũraga. Ugoka ũndũ haya gĩcokie ngatho kĩoro. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho. Gũkorwo hamwe na ithuĩ. Gũtũnyitĩrĩra. Kuma kĩambĩrĩria nginya haha tũkinyĩte. Tukamũcokeria ngatho. Rĩrĩa mũrathimage. Nĩ gũtũnyitĩrĩra. Mũrarĩrire na ithuĩ. Ira mũtiga maũndũ macio. Ngũka njikare hau gatagatĩ na menya gũtirĩ ũbatiĩ gũtigithania arĩ menda-inĩ. Atĩ kuma kĩambĩrĩria nĩ mũrarĩrire na ithuĩ. Hiram. Na Hiram nĩ gũtũmaga ciũre. Wena bati ũmũthĩ ndingĩrakara hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩte harĩa ndarakarĩte. Tariũ nĩkĩ mũrathekia. Umenya wewe nĩ gũtũmagĩra na confidence. Mũthekerera. Umenya thekaga cio. Iria kĩrĩa gĩothe ngwara igĩkora. Andũ arĩ moyaine mwĩroreri. Rĩu rĩ ona ndiũ marĩkaga show icio atĩa. Ũguo no meni kĩamba gũthika abako rĩu akĩaria rĩ njigua nginya akĩhuia. Akĩhia na hinya. Umenya point ciake nĩ ikuo na ciora ekwambia gũcokereria kwarĩria. Ciakĩũra. Aragia ũgoka wĩna wĩnyasi. Daruva rũthire. Ndiũ kana rĩa mbere itokĩte haha rĩ. Wanutĩte atĩ njoka ngate focus. Na rĩu nĩ ndagĩire ona ndinainaga ona nyitaga microphone na ngaikara wega ũguo. Ona andũ matihananaga. No rĩu ũyũ mĩaka nĩ 5. Cikuona andũ matekũhanana. Mĩaka 5. Ona andũ marakĩũria barũthi tambo tige. Ciku 5 years 6 years later. No na kitu gĩa arĩ busy na Isaac. Mũno kwanja. Koguo thutha nĩ ũkwaria.
Thutha to nginyari. Thutha ũrathiĩ marathon. Ona agũkĩhingũra YouTube channel yake onake. Okay, ambai mũhingũre. Twamba tuhingũre ĩmwe. Ũmũteithie na kĩrĩa na by the way gain confidence. You gain confidence on a daily basis. Gũkĩrĩ mũtumia mũrata wakwa anetwo microphone ya tuga Pastor Garuya. Tikana kũmigĩrĩra amĩigĩra na arĩtie. Rĩu anjĩra nĩ ũrĩa ateire mbaũ. Nĩ kũmenya ebatiĩ nginya kũigĩrĩrwo ha. Enda nginya kũmĩigĩrĩra andũ metha igũrũ aria rĩu. So no confidence. What I know is confidence ya Shiko rĩu nĩ kwambĩrĩria gũkũra no na inyuĩ mwahingũra YouTube rĩu mwambĩrĩria gũtuĩka busy na YouTube ĩyo. Rekaga Shiko akota une kũruga harĩa ka recipe rĩ ũgathiĩ na kamera kamwe nĩkĩ ũraruga akonania kĩtinangie gĩtũngũrũ nyama hau akĩruga irio ciahĩa. Unaona to vlogs tu tuko twega mũno na Shiko. Nona kaũndũ karĩa ũyendete reke thĩinĩ wa channel ĩyo ekeko tiguo Shiko. Exactly koguo nĩgetha at least akũre na kĩrĩa endete kĩu nĩkĩo gĩkũmũhe confidence yakwa rĩ tũtarĩ nona agĩtarĩria ũhoro wa irio nona ndaraga material hau nĩho ekwambĩrĩria kuonera material ana nĩkwendete bas hau nĩho ekuonera material cia kwaria tondũ ũgĩtarĩria ũhoro wa irio rĩ ndũragiĩka nĩguo. Yes thiĩ na mbere. Ndĩrekire. Ndũkũrĩkĩtie nĩ point ĩngĩ ũgũthiaga kũrekia hinya mũno atĩ arĩa othe mararĩrĩria na ithuĩ marĩa tũrambĩrĩirie. Tũthiĩ na mbere. Nĩ mũtumia ũrĩkũ ũngĩenda gũcokeria ngatho nĩ wacokeria andũ online ngatho nĩ mũtumia ũrĩkũ wa itũra rĩrĩ ũngĩenda gũcokeria ngatho? Kwa itũra rĩrĩ? Nĩingĩ. No maririkane kana wakomagweta othe nĩ mbara. Ndoria ũguo nĩ rĩrĩ tondũ mũtumia angĩthiĩ itũra igenire he atumia arĩa mamomokagĩra na makamwamũkĩra itũra makamũ accept. No thiĩ itũra ũregeke tigana gatumia karĩa kahira mũrigĩtĩ hatirĩ kagwoko imengĩti magwete na ihenya. Hena Waciko Warĩci Sera Sera nĩ mũrata na Mama Elsie Na Mama Fabi. na wa Fabi. Very good. Wopu ndũnariganĩrwo. Ndũnariganĩrwo. Thĩinĩ wa Ngina acio nĩo arĩa maratũnyitagĩrĩra ihinda ta rĩu. Okay. Ona hĩndĩ ĩyo ya macakaya. That's good. Haya rĩu rĩ rĩu ũreciria atĩa kuma haha kana wamba ingĩra macumbe nĩguo rĩu kĩũndũ kĩu ũkĩmenya wega? Haya ngĩnengere Hiramu nĩgetha nake agĩtuĩre o kaũndũ. Na nĩtwakenia nĩ kuona aciari aku Shiko niĩ ndiamonete both your mom and dad na ciana icio ingĩ cianyu nĩ ndacionire na tũgĩkena mũno nĩ ũndũ wa aciari acio metĩkĩrire gũka mũciĩ ũyũ nĩ mangĩaregire. Good. Mzee tuko kwako. Haya tukinyete harĩ ndĩrenda wambe we mweke ũcokeria andũ ngatho arĩa ũkũhota kũgweta na arĩa ũtekũhota kũgweta tondũ tuoka kũmũcokeria ngatho andũ a Ngai nĩ maratũmire andũ marigwo kwani sisi ni akina nani ama sisi ndio Sifuna. Okay. Andũ nĩ I have received so many calls andũ nginya Mũrinyo nĩ yandĩkĩte oiga atĩrĩrĩ kai andũ a Ngai ona mathiko matirabatara gũkwo nĩ majirani marabatara andũ a family na arata bas na nĩma tondũ ona gũgĩthondekwo imenyithia ciĩkũigua nĩ andũ a nyũmba na arata ona jirani mangĩaga gũka hema citũ ciarĩ sawa. Niĩ mbere nene nĩ kwamba gũcokeria Baruthi wa thayũ. Aca mbere nene nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Ona wĩna script. Aca mbere nene nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ. Kerĩ nĩ gũcokeria Baruthi wa thayũ ngatho na nĩwe hamwe na bamĩrĩ yaku. Gatatũ nĩ gũcokeria eroreri aya aitũ ngatho. Mũtumia aya na gũcokeria Shiko Hiramu ngatho. Ambĩrĩria rĩngĩ. Haya ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa mbere nene nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho. Kerĩ nĩ gũcokeria mũtumia wakwa ngatho mũno.
Gatatũ nĩ gũcokeria Baruthi wa Thayũ TV. Kana nĩ gũcokeria andũ aya ngatho mũno nĩ gũkorwo matũ supportĩte na gũkorwo makinyĩte ho na makaingĩra ithenya-inĩ rĩa gũtuĩka part of family itũ na magatũ support. Atĩ kuma mũthenya ũrĩa Isaac ahurũkire nginya mũthenya wake wa mũico wa gũthiĩ kũhurũkio kũrĩa gĩcagi, mũtinatũtiganĩria, hatirĩ ũndũ ũrabacire, maũndũ mothe nĩ marathire wega. Ngera Ngai witũ atũrĩa mũrathimĩte mũno na mũririkanĩte maũndũ-inĩ manyu mothe. Na ndĩna arata maigana ũna, he mũtumia wĩtagwo Lucy US, harĩ ũngĩ wĩtagwo Pauline UK, harĩ wĩtagwo Rachel US, na Mwathani, na harĩ ũngĩ wĩtagwo Wambui harĩ UK, na harĩ Charity, harĩ Sue no amatukania na ngwĩcikiria gwĩka rĩ andũ a diaspora magweta in general ndũngĩhota kũmagwetha othe, ndingĩmagweta othe na nĩ megwĩcokia koguo acio mahe in general. Na kuo gũkũ tondũ andũ a gũkũ ti aingĩ rĩ, maybe acio no hote kũgweta aigana ũna. Andũ a diaspora tondũ nĩ tũmũgwetaga haha ndangĩhota kũgweta othe. In fact nĩ mbara egũcreate tondũ ũngĩgweta acio othe wae kũgweta mũgũta Mathai Hatu na Regina na twambanĩirie nao ũngĩkũgĩra kĩnamba nĩũkwendia. Andũ ayu arĩa othe me diaspora arĩa makoretwo me part of gũtũnyitĩrĩra kuma o mwaka-inĩ wa 2020 nginya haha tũkinyĩte, nĩngũmũcokeria ngatho mũno. Ngai witũ amũrathime na merirĩria manyu mothe marĩa mũngĩkorwo mũkĩrirĩria kana ũndũ ũngĩkorwo ũkĩgerera na nĩ ũrahoya Ngai witũ arokũhingĩria ihinda rĩrĩ. Arĩa me ngafu ona kũu kũngĩ guothe handũ hothe thĩ yarũma ona meta rĩrĩ global family, global family. Ngai witũ amũrathime inyuothe, tondũ reke ndĩmwĩre tiga no harĩ itangĩ, yani itangĩhingũra atĩ ona mwanyona haha ngĩaria, gĩkeno kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ kĩingĩ mũno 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 makĩria. Ngai witũ athiĩ na mbere kũmũrathima. Na gũkũ Kenya mũtumia wĩtagwo Charity na harĩ ũngĩ wĩtagwo Nancy na Sue na acio network let me check tuĩ sawa na acio angĩ aingĩ. Na tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya ũyũ Isaac ahurũkire rĩ, he mũtumia wanjĩtire channel-inĩ yake gũkũ YouTube, angĩ nĩ mamũiguaga makamaka mũgwete, etagwo Shiro Inocrad. Shiro wa Auckland, Wanjirũ wa Auckland, na nĩwe sister etĩtwo sister yakwa ũrĩa wĩ thutha wakwa Wanjirũ. Ngai witũ ũrĩa tu wa Auckland no nĩ arĩ mbara ona ũyũ mũhũthũ. Shiro Inocrad, Ngai akũrathime mũno tondũ no gũtarĩrie kĩrĩa kĩratũma mũcokerie ngatho. Mũthenya ũcio Isaac ahurũka rĩ, tũtingĩrĩte ha mitandao-inĩ kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩrendekana na whatever. Shiro anjĩrire atĩrĩrĩ, oka njũria Isaac arahurũkire atĩa ũguo, ngĩgĩtarĩria, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Hiram, na nĩ wega ihinda rĩrĩ no wega ũtige namba yaku haha tondũ ihinda rĩrĩ nĩ gũgũka andũ na andũ no marĩnyua cai, no marĩrĩa mũgate, o mũndũ ũrĩa ũkuona o kĩrĩa kĩnini rĩ aikie hau namba-inĩ yaku nĩgetha tũthiĩ na mbere tũtwaranĩte rũgendo-inĩ rũrũ tondũ ũndũ tu wa mũndũ ũmwe. Njĩre Ngai witũ arathime Shiro Inocrad. In fact Shiro ngatho nyingĩ ona nĩ ngwaria hau na ngũcokia ngatho tondũ expenses ciothe family ya Hiram ota yothe ĩrarĩ gũkũ, koguo kĩrĩa gĩothe kĩrarĩagwo gũkũ iria. In fact twathire nginya haha gwĩka shopping nene mũno, shopping ya gũthaga hakuhĩ ngiri 30. Ndũgathake na andũ maikarĩte gwaku thikũ 6 na mena ciana na mararĩa rũcinĩ ranji na hwaĩ-inĩ. You really played an important role. Koguo Shiro wa Auckland, may God bless you so much we na followers yaku. Ngai amarathime mũno tondũ nĩ ekire ũndũ wa magegania mũno tondũ nani tondũ Baruthi ũngĩrora rĩ, ihinda rĩu ona tũgĩka fundraising ya mathiko rĩ, no nĩ ta harĩ kĩndũ ndĩratinda ngĩkwĩra ngakĩna gũtirĩ
in fact ndo imira ujithithie mbeca Ciro nä aprĩire mwena ũmwe mũno na ngera Ngai witũ amũrathime tondũ niĩ ona ndakira nĩ ndakira ngeyũria atĩrĩrĩ Ngai kabangaga maũndũ atĩa tondũ niĩ ndigũkũhitha ndirakorwo ndĩna courage ya gũthiĩ live handũ gũthiĩ kuga tũmaũndũ tũingĩ ũguo nĩ ndaigua ndĩna hinya no mũthenya ũcio Ciro anjĩta nĩ ndaiguithĩka nyingĩre na Ngai witũ amũtũũre amũrathimĩte mũno Ciro nĩ anakorwo play role thĩinĩ wa maũndũ maingĩ back then koguo tũgakĩmũririkana nĩnjũĩ andũ nĩ mararirikana na tũgacokia ngatho nĩ ona tau hĩndĩ ĩyo ndoka ndanĩrĩra nĩ gũkuirwo tũtanambĩrĩria gũbanga maũndũ Ciro no awambĩrĩria agĩbanga kĩrĩa gĩrĩrĩagwo gũkũ on a daily basis tondũ icio citeithĩtie since day one nginya maĩ marĩa wetirie ma 10,000 rori 2 cia 10,000 liters nĩgetha ciũke ciĩke atĩ if it were not her no wega mũndũ akaheo ihũa rĩake rĩrĩa muoyo na nĩ wega kwĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eka ũndũ ũkamũcokeria ngatho ũkera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũhe mũrata ta ũyũ very true mũrathimage no kamwĩka maũndũ maingĩ ũndũ nyingiuga Ngai witũ arogitĩra Ciro inocrad amũgitĩre mbara-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ make na maũndũ marĩa areka Ngai witũ agakoragwo nake na amũnyitĩte tondũ Ciro nĩ ekĩte ũndũ na arĩa maraigua tũgĩcokia ngatho icio mũrata waku no akũhe thũ yakwa na mũrata wakwa no akũhe thũ yaku koguo mũndũ angĩka wega no agerwo nĩ eka wega tondũ niĩ ndieciragia atĩ no hakĩo mũthenya ta ũcio tondũ ona nĩ wanjĩrire ngĩkũria Ciro ũndũ ũcio nĩ wahutirie Ciro nginya wamba wangwetera ngĩri mũraharagia irĩkũ reke ngwĩre ũndũ ũcio nĩ wahatire Ciro tondũ nĩwona rĩrĩa ona twaingĩrire harĩa he Ciro ambire gũikara ũũ athikĩrĩrie gũthikĩrĩria wega biũ tondũ nĩ ũndũ ona ithuĩ enyewe watũmakirie tondũ tũtiaũ acceptagia atĩ no ũke rĩu rĩ ngera Ciro atĩrĩrĩ Ngai witũ amũrathime na ũndũ ũrĩa areka ndagatigithĩria thiĩ na mbere hena mũtumia wĩtagwo Sue tũtikũmũtengũra marĩtwa macio mangĩ onake nĩ tũkũmũcokeria ngatho na nĩ ngũthathaũra hanini Sue ũcio nĩ atũteithĩrĩirie gwetha kĩhoto kĩa Nyambura mũndũ na ahũraga thimũ ĩmwe tu gũkahingũrwo rĩu ona na reke tũhingahingũrania ona nĩ njũĩ nĩ akũthikĩrĩria Sue okorwo wĩ haha na nĩ ũgũthikĩrĩria kwĩragwo nĩ twahakanire na maũndũ maingĩ magathũka ona hĩndĩ ĩyo ona mathiko ũguo gũtanokwo tondũ andũ aingĩ matiũĩ haha mathiko matinokwo by the way mathiko matiokirwo nĩ andũ a itũũra na family thĩinĩ wa family sister ya mami na brother ya mami matiokire mathiko nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ kĩmwe andũ arĩa mũkorwo atĩ nĩ rĩa mbere mũigua hega sister gaka kanini muonaga gakĩrĩpĩrwo kwa mayanka ũrĩa mũkũrũ kwa mami karĩpwo na mwanake wake agĩcoka twoka tũgĩthiĩ nginya thibitarĩ na igoti na whatever mũico Isaac nĩ akua na kwaga gũkwo mathiko tondũ ũyũ mũrĩpani nĩ ohirwo mĩaka 15 na niĩ rĩ ngera mama nĩ akenage mũno tondũ ona mũriũ rĩ ohwo mĩaka 30 korwo nĩ niĩ ndoragio nĩ kĩũndũ kĩrĩa niĩ reke ndĩmwĩre ona mwanya 5 itegũka gũkũ mĩtandao-inĩ kana kwaria maũndũ maingĩ nĩ mbara nditũ ndĩrageragĩra behind the scene nĩ gũkorwo atĩ family nĩ hanire ũũ nake mwana nĩ ekirwo yani ũnginya ũkeyũria wĩkũ mama nĩ akene mũno atĩ mũriũ ndohirwo mĩaka 30 arohirwo mĩaka 15 tondũ ndarĩ na ruo rũrĩa ndarĩ naruo atĩ nĩ mwana nĩ arĩpwo na tondũ nĩ arĩpwo rĩ atĩ kũratuĩka nĩ kũigĩrĩrwo mũciĩ ũyũ wĩna baba na mami arĩa makĩrerete nginya mwana tondũ mwana ũyũ agĩthire kwa mama ena mĩaka I think nĩ 3 yerekeire na mwana ũyũ areretwo mĩaka 8 nĩ ũrenda kũnjĩra we mwĩroreri wĩ hau ona wĩ mũciari kana mũthuri inyuothe mwĩ family hau baba na mami atĩ mwana nĩ ahapenirwo nĩ kaũndũ kau na nĩ rĩa mbere ndũkũmenya na acoke ohe kĩremba gĩthiĩte hana nguo mũringa thĩ my foot nĩ ũguo kinyia hau gwĩtwo cokia ngatho we watarĩria biũ na okay na nĩ kaũndũ kau kanyingagĩra mũno na reke ndĩmwĩre one mũciari tondũ ndũngĩtuirwo ũguo ũtarĩ na ũciari thĩinĩ waku kĩrĩa gĩtũmaga mũronaga ira ndĩranjitĩra gũkũ rĩmwe kĩno ndĩmũhoreririe such cases nĩ itũmaga mũndũ arigwo atĩrĩrĩ where is humanity
you know, at times toto nduriri mwana ucio no kuria ikara ni onagwo ni aciari na uyu amuonire tu rimwe akiona twari nawe akiona iti kawaida but all the same macio me thutha wa maguru maitu nitushamalizana na hiyo maneno undu hani ngoretwo ngiurio ni andu ati niki tondu hari andu maiganona mamenyire andu amwe matiokire mathiko. Okay, yeah, that's important to address. Gitumi kia kwaga guko mathiko ni undu woguo murio ohirwo na kwiragwo nini ngeuria atiriri mwana uyu hindi ria arari muoru Isaac hindi ria arari muoyo ri twaumagaririo ni mama ucio uyu guku mwana araripirwo nikuo twaingateirwo ndihithaga na mama ucio atuitwo nie okay atuitwo nie etagwo Hira Mutani riu ri ngeuria atiriri mamenire mwana uyu muoyo nona nginya ona keimba giake ni marakimenaga nini ndaconokire gukora andu aria tuoka na jukua CM teitho ni ithu tuoka na andu ndari giwa tiri katura haka geko ru atege kumenyana na mundu nginya mugu tigatura ni riri itura ndukarikira hau baruthi ni nju ni andu ngimarerorera family ya mama acio nginya ciana ciake mathukirie ritwa pio andu aria akagongo tauni Busi tondu ni moi ito ndakwira gwitura tondu wa riri gwitu gukwitwo itora riu riothe gutire mundu rutaga wira ni ndaikurukire ngeikuruka kuma bara ngiona mundu race harugiri bara ya turagera ngirigwa atiriri wait a minute mundu race harugiri ya mathiko hena karugano behind the tent kare mutendi nuona muci ucio nuonire nginya ona hindi no Tuesday no twathire nuonire nginya atumia acio makimaka tukageria kumomiriria ni tondu family ni athukirie ritwa pio ni ona tiga no hari ngera gwitanio na andu acio ndakamake we tandu cokia ngatho ni ngatho tugucokerio tana hiukirwo wahota kurianwo ni ngatho imwe ene ni gucokia ngatho siku mundu umuhoreragia ati tu ndigagwo atiriri haria haingira mari haria hena ma ni ho nyingagira uguo ni hiukagirwo ti kuhiukirwo okoro hari undu mumutari mu understand nuona haria ndiraria ma na ni hena ma na ni haroneka hena ma hau nyingagira ndi wothe no nuona riu jikare ogua mutumia arakira kibarua kirene gia kurora Isaac na kurora Hiram no nake riu tura understand ni undu ariri okaga open na ni thiaga hari we ndi open ona amba toguo weka undu angikwira ni gaitheru asa hau ndi tu tande muthinye kahora ndangihitha nitulioka tweka riu riri Hiram na Shiko maikaranagia atia the do's and don'ts the idea magotho dia gwekwega tunataka kujua na kwanza ingikena muno kwanza ndia njui riu hau no Shiko riu umenye hindi angiaria urigwa atiriri koguo no aragia na kwanza hau harakinya nginya kauga hey na ndia citwo gwikira undu ucio maridi bas etho kaya na ndeto ciothe wega Hiram muri maundu macio ri nike matuike past riu maure ni tariri twaneko maundu maingi tondu Isaac ni twamuhurukia ri reke imatia mukumenete ni undu wa Isaac ucio sasa hiyo imeisha ona to uguo baruthi tathikiriria baada kwambia kuingaingira hati kuingaingira ni ati atiriri nuona nawe wanona maingi no imatiariganire ona nie maure ona ndi mundu na no nginya njarie nie ni mariganire ona ndirati nie riu kira kiramakia ri na ni njokeirie Ngai ngatho muno na mwiroreri ndi mwirema Ngai ni ekaga maundu undu wothe akivika akoragwo na gitumi gwitu twi ciana mugwanja marigwa twi ciana mugwanja ciana ciothe cia Mumbi na Kamau Mary Mumbi Maina na Haruni Kamau Mwangi twi guku riu tiga Wainaina ni arathire Wainaina ni araginyiria horeire anjira riu gathabundi mundu wa Ngai ni atia aya angi othe twi guku kwa Hiram yes ngacokeria Ngai ngatho akohe kindu kirangenia mwiroreri ni kuona ciana ici cie guku twi hamwe na cie hamwe tondu ni akohe undu ndirahoya Ngai ni amuhe wendo na amuhe urumwe na amuhe thayu ati ni gikara ukahurira juga mura wikaire atia muri okwe muroka gucera ri undu ucio ni urigenagia muno aru baruthi ngwire mai
nĩ wega tũkaria niĩ ndokire haha ngĩtuĩka wanyu ndĩ mwana wanyu na ũmatongoretie barũthi ndingĩmwĩra mũrona ũcio mama ũcio Kabirũ nĩ ũratũhĩngĩcithanagia nĩ maheni Wanjirũ nĩtuo ũratũingĩranagia ũguo tũraikaraga tũhana ũũ after maũndũ macio mothe nĩ tuoka nĩ tũiguana nĩ ũraimagine irakĩhũra thimũ atĩ Wanjirũ na Maina mathi gwake arenda rĩu ningĩ akamabindũrania nona nĩ ndonetio arotoma thĩinĩ tumĩte ngurunge rĩu mũngĩticia mũthiĩ Wanjirũ na Maina mũgĩkũrwo rĩu mwathira biũ tondũ ũmenye mũbatiĩ gũkorwo mwĩ kĩongo kĩmwe mwetwo akorwo mũtinetwo inyuothe na kanzo hiyo safari tondũ rekei kĩrĩa kĩngĩtũma mũhĩngĩcane mũkĩũrĩra biũ mwakĩũragĩra tondũ reke ngwĩre baba wanyu ũcio ũreta Harũ na mamu wanyu mĩrĩ mũmbi reke me igũrũ makonaga ũrũmwe wanyu magakenaga tondũ ũmenye marĩ mwana nginya mena Isaac na metũreirwo kũrĩa Isaac nĩ arona kũrĩa Isaac nĩ araigua na nĩ arathi tarĩu nona reke ngwĩre barũthi gũtirĩ kĩndũ gĩa bata makĩria ta atĩ nona tarĩu niĩ tũhĩngĩcanaga no nĩ rĩrĩ nĩ gũkorwo ndirenda mangue bana nangua bana rĩu hau rona harĩ ũndũ ona mama wanyu nĩ wega umũkanie mamenye niĩ tũhĩtanagia nao nĩ ũndũ wa kũngua ta mwana atĩ kana ndiremenya atĩ kana ũndũ wothe ndahũgũrwo ndoro-inĩ ngarorio aca hau ndingĩtĩkĩra tarĩu yani tũmaũndũ tũngĩ wonaga atĩ tondũ tarĩu atĩ rĩngĩ nĩ mwana wa sister yaku ũrenda ũmwĩre o ciaku ci hau ciaku ndũkwĩra no ũrĩa tondũ ndarĩ na nyina rĩ na ndarĩ na ithe rĩ akagerio maine ma ng'ombe kwa mbũri aroretio ũguo mũgũnda aca ti Hiramu no by the ndikana mwĩrore-inĩ ũrĩ wa Messi na Hiramu to Hiramu ndarĩ rũciũ nĩ hau niĩ ndirĩte ndona ndikane mathaia tungorete akiuga Hiramu ndathakagwo nĩ anjũĩ andũ angorete ngorete komendio haha ndatheka ndĩ wike nĩ wega rekei ndĩmwĩre ndiraria ũguo atĩ ndĩna ũru no nona rĩrĩ kwenda rĩngĩ mũndũ tarĩu rĩngĩ mũndũ ũcio wa bamĩrĩ nĩ arigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ mwana ũyũ ndamũhĩtĩirie nakĩo kana nĩ mwana ũyũ akoragwo atĩa niĩ ndĩ mũndũ wendete ndĩ mũndũ wĩ tha mũno tareke ngũmakie Hiramu Ngai nĩ arũgamagia mwana ũmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ na akamũhingũra maitho mwana ũcio akonaga ũru ũgĩũka mwana ũcio akonaga ũndũ mwega ũgĩũka koguo nĩ ahotaga kwĩra ciana iria ingĩ na mũndũ ũrĩa mwĩmenyererei nĩ agatũtigithũkania tathikĩrĩria barũthi wauga kiugo kĩmwe Wanjirũ ũrĩa mũira nona mami akuona ataninete wiki igĩrĩ nĩ ndamũhete rũgano wega biũ na ngamũthereria niĩ ndiũĩ atĩ kũhitha atĩ thiĩ na hau itaragĩria rungu thiaga direct to the point okorwo nĩ rithathi ya haha nĩ ya thithi okorwo nĩ ya mbaru nĩ mbaru hivyo okorwo nĩ karauma na kaumane yes nginya Wanjirũ onage gũtangaga nĩ njora nĩ agwĩtigĩrĩte aca Wanjirũ rĩngĩ rĩrĩ nĩ kuona atĩrĩrĩ ta ndĩrakĩra mĩhaka no ti kũhakĩra mĩhaka nĩ kwaria ũrĩa kũrĩ tondũ tarĩu rĩ Wanjirũ nĩ amenyete Maina nĩ mamenyete tarĩu reke ngwĩre barũthi nĩwona iyo tũikarire haha cũthĩrĩria biũ we tũikarire haha yani ũrĩ waigua nginya point ĩrĩa ararutwo nĩ ciana cia nyina ũmwe ci hamwe nginya ngathigina nĩ gũkena ũrĩ wakira ũgathigina tondũ tũtirĩ twagĩa na gĩikaro kuma rĩrĩa mami witũ akuire ta Maina nĩ erwo kwenja ikare haha Maina ũka nĩ etwo ikare haha ũmenye Maina nĩwe ikara haha we ikara hau ũmenye Maina nĩwe ũbatiĩ kwanja rĩu agĩchair meetings cia family na Maina kinya hĩndĩ atirĩ duty nĩagĩrĩirwo nĩ kwaria gĩkare mũndũ ũtirĩ rĩu rĩ harĩ ũndũ ũmwe atĩ kuma rĩrĩa mami akuire nĩ mĩaka tuge nĩ 2014 nĩ mĩaka 12 rĩ oka hapa rĩu rĩ tũtirĩ tũiguithanio nĩ Wanjirũ kaba twarie ma thondeke kamera mone mationire Maina wega arĩrire nginya matiamuonire wega ũcio nĩwe Maina no nake nĩ mũkenu nginya nĩ atheũkĩte kaba twarie ma nĩ atheũkĩte kaba ngwĩra ma arabu ndikana mwana ũtire video-inĩ mũndũ ahotaga gũkũrana Hiramu na Maina mena thuti niĩ ngĩarorire video wone ndarigagwo Maina nĩ ũrĩkũ na Hiramu nĩ ũrĩkũ rĩu rĩ no igore barũthi ndĩrauga nĩ mwendete burana cia ngire
Aya Nona atiriri kuma miaka ĩyo mami akuire tutire twagia na gĩikaro na ndĩraria ũguo Ngai amũira tũrathũkagio nĩ family ici no tiro cigweta nĩguo no wamenya no nginya onao nginya Maina na Wanjiru memenye mamenye tũrathũkagio nĩ andũ acio no niĩ nĩ njokeirie Ngai ngatho mũno na ngera Ngai witũ rĩtwa rĩake rĩrotũgĩra ũnene wake ũronekana niĩ njagwo na thire biũ rĩtwa rĩake rĩa barani ikarĩra haha Wanjiru akĩigare hau reke tũkona family yothe haha Wambũi ndiũĩ kũrĩa athire ũka Wanjiru igare haha ũnjũĩ kaa hapa haya nĩ gũka tũgĩthiaga na mbere rĩu rĩ Hiramu he point ngwendaga gũkwĩra ndiũĩ kũrĩa yathii ngwendaga kuga atĩrĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo Bwana Maina nĩ ndiendaga kuona ũgĩkĩa meetings cia mũciĩ ũyũ nĩũĩ nĩkĩ you are the first born na akorwo he kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa mũciĩ nĩ rĩrĩa nginya first born ĩikaire wega tondũ ciana icio ingĩ itiagagaga nderagwo nĩ mũtungatĩri gwĩtwo first born angĩagaga ciana icio ingĩ nacio nĩ citebebaga kidogo ciana ici we no ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũthikabu wao tondũ rĩrĩa mũthuri muoyo no ũkoragwo mũthikabu no ũkoragwo family priest no igua no ũkoragwo family priest koguo rĩu no ũkorwo ithenya ũrĩa family priest ona gũtuĩka mũciĩ ũcio wĩna mũnabii harĩa twĩna mũnabii wa mwanya mũno haha etha gacuka wĩikĩrie kau ũke andũ nĩ magwetereire menda gũkuona koguo rĩ nĩ njũĩ Maina ndũrĩ mwaria mũno no rĩu rĩ onayo ndarĩ mwaria tũkĩonana no ngĩrĩ ngũbidi njarie reke kwanja ambia tũgeithie nĩgetha rĩu tũmenye kana nĩ ekwambĩrĩria kwanyu abotige nyita kau ndamũgeithia niĩ njĩtagwo Daniel Maina rĩrĩa mũkũrũ wa Hiramu na nĩ mũkũrũ harĩ Hiramu na ona uga nĩwe first born tondũ matiũ Hiramu nĩ gĩkaga nĩ second kana nĩ third nĩ first born na nĩ niĩ rĩu nyitĩrĩire ciana ici although tũtikoretwo twĩ hamwe nĩ hagĩgire na mĩhĩnga Ngai itoke kwa cimo mĩhĩnga yarĩ ĩrĩkũ yarĩ nĩ family ya na hau ya mama ũrĩa mũkũrũ kwa mami tondũ rĩu rĩrĩa kwathigĩire kaũndũ ka Nyambura nĩ twatigithũkanirio tondũ rĩu niĩ ndiakĩũĩ niĩ ndokaga ngerwo nĩ mama ũũ ndathikĩria mwena wa Hiramu ngona rĩu mama tarĩ we wĩ right no rĩu ndĩno Isaac arahurũkia ndĩragĩũkire ndĩrakora ũrĩa ndĩroĩ kwĩ mama tiguo Hiramu aranjĩra na marahe ũbondo nĩ Nyambura tondũ Nyambura nĩ agĩtwĩrire ũrĩa gwagĩthire guothe no karaha ndiakĩũĩ nĩguo gwakoragwo no nĩ ndĩrakĩmenyire maharĩ erĩ na ngĩkĩigua nginya mwana koguo nĩ ũramenyire maharĩ erĩ ndĩramenyire maharĩ erĩ point ĩyo nĩ ya bata mũno mũgathiĩ mũgĩkururagĩra na ndĩrakĩmenya Hiramu ndakĩrĩ na mahĩtia ningĩ mũndũ wĩna mahĩtia nona kaũndũ gaka tũrokire gũkũ kwĩ Isaac ko nĩ mũndũ wĩna ũru na ithuĩ ndangĩratũnyitire ũguo aratũnyitire ũguo tũrarũgamĩte nginya maithiko ma Isaac na gũtuonithania na andũ othe ko nĩ mũndũ arĩ na ũru angĩekire maũndũ make na arĩkie no rĩu mũndũ wĩna ũru tũrona Hiramu nĩ gũteo tũteagwo twĩna Wanjiru na ndĩrakĩmenya maharĩ erĩ wakerĩ mama Kabiru nĩ njũĩ ti mũndũ mwega tondũ buta maũndũ maya mothe niĩ ndambire kũhũrĩrwo thimũ nderwo Isaac nĩ ahurũka na ngĩũria kana mama nĩ erĩtwo ngĩkĩrwo nĩ erĩtwo ndoka ndakorire mama gakuru na mama Kabiru mama Kariũki agĩcoka agĩũka koguo nona we ndokire na nĩwe mũkũrũ wa mami twatigĩirwo nginya mathiko ndanoka gũthũkia mũno rĩu acoke ahũrĩre thimũ anjĩre nĩ ndĩramwenda mwĩna Wanji athiĩ kamũthũkia kĩongo ndĩrarigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ rĩu after mathiko ko nĩ andĩ na bata na ithuĩ angĩokire mathiko-inĩ nĩgetha acoke atwĩre nĩ aratwenda niĩ kĩndũ kĩa mbere ndĩambire gũkora Hiramu ndĩramwĩra mama arauga na niĩ ndigũthiĩ kũndũ kũrĩkũ kũu
na nona korwo ndurari mwega ndungiratindire ukira hira no tundu ngoro yaku ni thereire family yaku kwanja we first born ni urafiru gutiri kaundu gabatie kugerwo shortcut ege gwira kindu kimwe baruthi ithuĩ twĩ family ya Mumbi naguo na twĩ family ya andu acio nĩ tondũ mami agĩciarirwo kũu gũtirĩ hĩndĩ tũkũmarega no reke ngwĩre gũtirĩ nona kaundu kau monanirie Hira mwena Isaac agĩthiĩ nginya thibitarĩ Naivasha makĩmũmena na makĩanjia kugaga nĩ araiya indo ciao akĩendagia na makĩmũingatanga makiugaga Hira mwanga mamu wanga arĩa ngandũ maũndũ tũru mũno nĩiguaga nginya ngĩturĩka tũkĩgwatwo nĩ Hira nĩguo no niĩ nĩ ndĩramerire haha ndĩramaikaririe thĩ haha ndĩramera niĩ kĩndũ kĩmwe niĩ ngwenda tũtũrie thayũ nona mũndũ wothe angĩgathiĩ na hau aheo ndeto cia na hau nĩ mama reke cingĩrĩre haha ciumĩrĩre nakuo no ithuĩ nĩ tũikare twĩna tha tigũkenangena rĩrĩa ndĩraigua atĩrĩrĩ tũtiraiguana na Hira mũtaũkwo hĩndĩ ndahĩtũkire haha keyboard ngumĩte haha ikamba-inĩ ngĩhũrĩra Hira ngĩmũra hĩndĩ haha keyboard ndiũĩ kana nĩ ngũgera hau ndathiaga rĩu kwa mwana sister ya mũthe agĩkorwo na haha Jesse ngĩmwĩra no ngere hau no aigua mũndũ ũcio ũrĩa araria ngoro yake ti njega ngiuga atĩ niĩ tũtigũthumbũrana nake no ngĩmũria niĩ ona angĩnjĩra ũrĩa njĩra no ngiraga niĩ tũticokanagĩria ngakiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩa Ngai rĩgakinya tũikare thĩ twaranĩrie nĩgakena na niĩ harĩa ndakuĩte Hira nĩ ndĩramwĩrire niĩ haha ndĩramwĩrire mbere ya tata haha ndamwĩra Hira harĩa ndĩrakũigĩte niĩ ndaiga mũrigo ũcio tondũ ndĩragũkuĩte kaũndũ gatarĩ niĩ ndanera ũyũ wona no uge kamwana wĩna hĩndĩ arokĩte gwakwa ngĩmera niĩ Hira niĩ nginya mathiko makwa ndakanoke na ngera ũyũ niĩ nona ingĩgakua ũguo nginya ndakua we wanjiũ nĩwe ndatigĩra ũkorwo wĩtagwa kĩongozi wa ciana icio ingĩ ciao agarite kinya kambia gutiga kirubi ni ndaugite na ngera nginya mutumia no na mutumia akwa korwo thaa ici arari haha ni angironire tukuaga Hira mundu utari oye no riu ni ndathogire kumenya ma na ndiramenya ni ngona uru Hira gutire mundu ungikorwo agicarĩrĩria rĩrĩ ciana ciao na uru nema unaona mwana wakwa ambire kũhũrĩra thimũ nigetha rĩu acoke ahũrĩre acio nĩguo nona nginya ngĩmwĩra niĩ Hira niĩ ndirĩ na bĩa nowe wandũmĩire bĩa nginya haha tondũ niĩ ndetagĩrĩra harĩa ngũnengerwo kĩndũ oke nakũ na gũkũ niĩ ngamũcokeria ngatho wa kerĩ baruthi nawe ngũcokeria ngatho wĩta my brother ũrĩa mũkũrũ niĩ ndikũĩ ihinda inene ona gũtuĩka tũtũnganĩte maita maingĩ tũtũnganĩte no harĩa ũrutĩte family ĩno ya Mumbi nĩ handũ hamwe haraihu mũno na nĩ ũronanirie gĩtĩo nginya kũrĩa tũmenetwo watũiga ũratuhumba riri mũnene mũno niĩ ngũcokeria ngatho nginya family yaku mũrorathimwo niĩ ona ndiũĩ ingiuga atĩa wa kerĩ cikũ nĩ mũndũ itarĩ niĩ ona korwo nĩ niĩ ngĩũrio korwo na niĩ ndarĩ mũirĩtu ndiũĩ kana nĩ ingĩahikĩire Hira ndiũĩ no cikũ wĩra ũrĩa ndutĩte nĩ aririe ũndũ nginya kĩigua wandura mũno ngoro-inĩ yakwa uga Isaac akuĩrĩire moko-inĩ make nĩguo ndaiguire ndahinyĩrĩrĩka mũno ti mũndũ ti andũ aingĩ mangĩhota wĩra ũcio ũrarutagwo nĩ cikũ nĩ wĩra mũritũ ũcio wa Isaac nĩguo tũmenya mũndũ ũcio wa mbere mũndũ ũcio ti gũcoka acoka na thĩ nĩ gũkũra arakũra no tukakora mũtumia wa Hira nĩ araruta wĩra mũnene nĩ wona amũruta pampa kũmenya kĩrĩa mwana ũcio arĩrĩa ndawa iria arĩhũthĩra ũguo nĩ ararutĩte wĩra mũnene wĩra cikũ ũtũũra ũrathimĩtwo na nĩ ũkũrathimwo wana nginya mwana wa Kamau waku na cina wa Kamau ũguo mathi maciaranĩte ũguo nĩ ũkamona Ngai arathima mũndũ kũringana kĩrĩa wĩra ũrĩa ũrutĩte tamaka ambĩrĩ kũruta wĩra ũcio mũnini mũno arĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa atataũkĩtwo nĩkĩ areka nĩma na nĩma
tumia wa mundu ne ngai ukoragwo bangite na mwarwari uriku ni ndarorire nema ni siku ni urutite wira munene muno nego ni kindu kiria ingimuhoya nona gwe mutunyitithanitie na family ya Mumbi uguo na Hiramu tondu ndikuga gikuo kia Isaac kirari kiega na kitirari kiuru tondu ni kiracokaniririe family nego turoka turatungana hamwe ithuothe turaria turaigua uria mundu ataroe ni aramenyire no ni kindu kiria ndamerire gutikana nae gukira kindu uguo mukiri uguo nego Hiramu unge wiki uguo wone wiki ni yathira urira mwore wa nyuko Wanjiru hana atia Wainaina hana atia Wamburi hana atia mukamenyaga inyuothe mwina thayu na nituguturania ona twi kumuci wina thayu tuguthi kuraihu muno nego muno ni urimenya thina wa mundu uguo no bora ni ukamenya mundu na andu a Ngai ni gutukagea na thiguku guku Dithemba na ni ngaruta gaburi urathimwo mugoka inyuothe ciana turianire mburi tondu ni njui Ngai ni aguthiekete maundu manene muno yakwa kuhingura mirango mingi nawe Hiramu tu Ngai ni agukurathima ciana ici acio mena ku thiu magucetie Nairobi mundu agucagia ciana ciao hari moke mone wega rero wona uria tuikarite guku rero ni ona no igwa njira ngaki ngamura ni sawa ndingiuma hata njirite ni uguo ndakureke tondu riu mundu ucio ni ndi akenire muno guka uguo tukaikarania nego ona ndukathange na baruthi mundu uroka uraria gwake urahuthira indo ciothe cia ndakwira for whole class ona ni wiki igiri turorete na nduri kindu uragura nego urahuthira indo cia nyumba iyo mundu ucio ndari na bata nawe ena bata nawe koguo ni mere Ngai amurathime na mweke wega na andu aria mutenyitiriire Hiramu ona inyuĩ Ngai aramurathima na mutigatigithirie kuri ona angĩ mena maundu mwendelee gwika maundu mega nego Ngai ni akumurathima amen wow thank you waria ta first born kana itutiguo niguaria nginya ngakone thayo maina waria ta first born riu ni twambia kuigua mugambo wa first born thiini wa family ino baba in the house riu no wale chair meetings yani siko waika ikara koria ni kiguterega meeting ni ngumuhoera Ngai muno murathime na amuhe indo mugege nigetha andu acio maronaga munyarara-ine mamenya nio marari cause Ngai hari undu umwe ni njui korohana ri korwo Penina ri ndari ho ri hana ni angiamenyire thina wake ndagiariragira Ngai o mundu no nginya akorwo na Penina wake wa haria muturire thiini wa muturire wa gukuririkanagia thie tatareke ngomaki na muthikiririe wega hana heo mwana ri Penina ndagwetirwo ringi mandiko-ini koguo ni mukumwaga ona inyui mutiko muigua ringi na tondu Penina ni njui ni uratwirorera wigue na wigue wega thiini wa ritwa ria Jesu guku tikuo caria kungi ndurathamaka ri caria kungi guku uguo niguo weherio eherera muthako ona ta uguo eherire muthenya uyu riri eherire muthenya uyu wagire guka nginya mathuko nigetha emenye ona njui niguo akinyagio riboti gukerwo mabangite hurirwo thimu rucini ndikana monie nginya ithanduku twagurite ithanduku ria goro nigetha matikauge athi kuona na mbao cia kawaida one taru ni ndarora thimu iyo ndirahurirwo ndiracokirie meciria na thutha ndona no ko ni riboti imukinyirite akaigua u niguo tondu uria areciragia arakorire tiguo riu ni arenda riri ndothikiramenya uria arabanga no ko enda riu kuthi kuhoji no ni mbere anjitite kuu ni ngaburia kana ni etite Wambui na Hiramu na Nyambura ucio tondu ni family ya ndimwore ko acio ndwitite ni ndingigiuka twina Wanjiru tondu twagiuka tunyitanire atia ithui acio angi matari ho no nginya tugikora hau tondu family ciraga undu umwe gututara no tutare ithua no ti andu aigana risa riu kiu ndaugia ndiguthie
Yakia kauga ona kabanga mũrĩria thimũ-inĩ ũrendaga atĩa. Yes. Ona nĩ ahũre thimũ ĩkĩrwo loud speaker. Ni andũ othe maigue. Twarĩria rĩu. Eni. No ti gwĩta andũ erĩ. Ng'ombe ndaciarĩte ciana igĩrĩ. Very good. Tũciarĩtwo twĩ ciana nyingĩ. Koguo nĩ tũthithwo othe handũ harĩ kũ. Gũtirĩ andũ ũngĩnyenda na nĩ ũramena amwe. Yes. Asa. Ona Wasubu nĩ oigĩte nĩ Wasubu kana nĩ Gacathi. Maitũ ndũkamene ng'ania wendang'anie. Na ĩko cio nĩ maitũ weragwo rĩ. Mama. Haraihu mũno. Nĩ abataire kwĩrwo. Rĩu tũkuga atĩrĩrĩ, mama nĩega but ningĩ matigagĩtuĩke ningĩ mũkĩronda he family. Ningĩ ona mahĩtia mao. Okorwo manahĩtania gĩ family kĩao gũciarani matigatuingĩrĩrie ithuĩ icio. Na nĩ wega tuge oka na thayũ. Nĩ sawa. Inyuĩ mwe na amũkĩrwo na thayũ. Na thayũ. Rĩu matigatuingĩrie maũndũ-inĩ mao. Ithuĩ ta ciana ũkikuga na ciana ciake cingĩũka haha ciuge nĩ ikwenda kũnyitanĩra na ithuĩ atĩ tũtingĩtĩkĩra. No ithuĩ tũtikakue maũndũ mau mao. Atareke ndĩmũmakie. To kwanyu gwĩ mathĩna maya. Kũndũ tũrathiĩte mathiko mama yanti ahurũkĩte. You could tell family ĩno ndĩrĩ hamwe. Nĩ ũngĩoigire tondũ ona gwĩ tata twathiĩ tũtageithanĩtie. Aranyona akarĩrĩmbũka ũguo. Na nĩ differences cia ciari nao. Rĩu ithuĩ tũrokĩra ha. Rĩu nuona ũguo. Wamena nĩki? Gwitũ kũhana ũguo rĩu barũthi. Ũngĩokire mathiko macio? Onaga tũtutu. Kando. Nginya cousins itiraranĩria na ciraga kwaranĩria tondũ ithũkĩtio mĩtwe nĩ matata na mama. Tarĩu barũthi ngwĩre atĩrĩrĩ. Gwitũ, ona gwitũ kũrĩa. Kabona ũguo matokire. Tondũ tũtutu tũrĩa tũngĩarĩ kuo. Nake nĩ oneire tũtutu twambĩte gũthiĩ na hau. Ũrona mũndũ akomete na hau. Na mwĩ mathiko-inĩ. Mũndũ akomete na hau. Tarĩu harĩ warĩ na mavini ya red na igoti itune na mask. Okĩte ũguo no ũmwe wa arĩa na kũrĩa no okĩte kũgather information. Ũcio no wakinyirie report. Anenire kũu ngwĩra rĩu nĩguo ngũkĩte gũkwĩra. Irio rĩ atĩ kwĩragwo atĩ mathiko mau atĩ nginya mararĩ na masoja ngathigaria ngandũ. Na niĩ ndĩũ bouncer iria tũhũthagĩra Nairobi iria ndatwarire guka witũ ahurũka ngĩrwo ndĩ wa Illuminati. Gũgũkĩte mũndũ cia Illuminati. Njĩra thuti njirũ na tai. Kaigwĩre kai gĩcagi. Acio no ndethire magĩthiĩ kũrĩa. Na acio kwanja marĩ cambĩkia kwa ndĩrĩndi-inĩ. Koguo nĩ mahumbire Isaac riri makĩheria thoni ya family ĩtarĩ aciari. Andũ makĩmũtĩa. Ũrĩa cia itũra rĩu nĩ cinĩire kũirario. Andũ acio nĩ makenire mũno na angĩ makĩmaka. To matieragĩrĩra ũguo. Nĩ andũ maramakire monete nginya tũkomborete mbathi tũtararĩhi. Atĩ andũ makuo. Atĩ andũ makaingĩra na gũtirĩ kũrĩhio. Nginya andũ tũtirarĩha. Tondũ Isaac arĩ mũndũ wĩna indo. Arĩ mũndũ mũtongo. Yes. Na itonga ciake irĩ haha. Ngwĩre na mũtikanahũthie mũndũ na mũtikanamena mũndũ. Na nĩkĩo niĩ ngondĩte mũndũ wothe. Andũ aya matitũĩ. No mararutire mbeca. Maratũma tũgemie igongona rĩa Isaac. Na matitũĩ. Koguo ndũkanahũthie mũndũ na ũngĩgacemania nake na hau njĩra-inĩ. Tondũ no agũteithie akũhumbĩre thoni iria ũngĩgagereire. Koguo nĩ mũtũkenetie mũno andũ a Ngai. Ũmũthĩ ũyũ tũgĩtheka nĩ gũkena nĩ ũrĩa mũtũhumbithĩtie riri. Nĩ mũtũmĩte tũdiscusswo. Igongona rĩtararĩ na committee. Igongona rĩrĩa na rĩarĩ the best. Igongona rĩarĩ na andũ a nyũmba na arata tu. Tondũ mũndũ wothe ũragũka mathiko mũndũ ũcio nĩ ũgwati. Tarĩu ingĩtĩra mathiko ahurũkĩte nĩkĩ? Tarĩu ingĩtĩra mathiko maku nĩkĩ? Tambe imagine atĩrĩrĩ barũthi. Handũ haha mwĩtĩki mũndũ ũyũ nĩ ta mũrogi wa biũ. Isaac arwarire na mĩaka 4. Nĩguo akorwo ũguo arahanaga mĩaka 22. Mwana ũcio nĩ arĩ arumĩra mũndũ. Nĩ arĩ arora mũndũ manyira. Ndarĩ amũrora. Mũndũ ũyũ rĩ amenire mwana ũyũ ahana ũguo. Mũico amena nginya kĩimba gĩake. Tondũ nginya ndanoka mathiko. Ti wega. Rĩu rĩ. Tareke kwĩre barũthi. Nĩ andũ nĩ kũrigwo marigagwo. Mama no eke ciĩko icio ciothe ekĩte. No akariganĩrwo atĩrĩrĩ aciarĩte ciana 10 na kau.
kumina kamwe na twina tucucu riko-ini no kwaga ciana ciao cikorwo itari na mathina wona tucukuru tu tukarehwo tukona rwa mburu igå thikå mahoera å ru ti niä ngå hoya tå mahoere niä ndamatigä ngai matigä ire atä må ndå atä kana nderä hä ria nä ngai no ithuä nä tå marekeire ithuä tå tirä na å ruo na hanini tå rahurå kirie Isaac wega twä na thayå na tå gacokeria ngai ngatho nä arå nginya itu na kå ndå kå u kå raura gwa må thenya kwaurire twe njä ra na kå tå rä ngä tie koguo Isaac ararä må ndå mwende gå thä nginya igå rå tå geithio nä mwarä wa ithe witå haha nä kå maingä må nengere tå geithie tå ronaga tarä wa mwana å rä a å ngä reka tå igue speech yake no twarahå re no twarahå re nä mwä kwamå kä ria å menye nä munabii wa bamä rä ä no Jesu nä må rä ithi wega na ngai tå rä ega må no hello bosses aya nä mabos itonga citå ngå hå kuona o me thayå ona niä ndä thayå bamĩrĩ yakwa ĩ thayå nä nä kairä tu karä a gakå rå gå kå ndä mamu wao namwe nä ndä matwaraga tawa mahenyaga kama na makaiganä ra å guo nä å rä kå å cio må twaraga kama ta må gwete haha å hä ndä ndä ramå twarä te ndä ramå twarä te matawa nä å regaga gå twarwo tawa å ndakagwo macå na yake nä ya hau na ndigagwo atä rä rä gatagatä ka mamu wanyu na baba wanyu nä watå kä tie mami yake ndaigaga ciake ndaigaga hau no ngau nä o magä korwo moä baba to niä ndiarä må nene å no mami rä u nä twagä ikara ya mami yarä hau ona ndehia å nĩwe wanyitaga gå tirä å nyitwo moko ahå rwo kana tå kanyita å rä a å ngä rä u hiramu na rä mwä mani o hau ndå ngä eterera må ndå ehia nä ehia cio nä hiramu å raria rä no wega tondå ona niä ndä kamå twe komå no ti å guo ndigå kwä rä te no ti å guo nä hana ndå wakwa kwambacä rwo nawe no niä nä andå arä a maikaraga å guo nä andå arä a mateanagä ri maå ndå twä thayå ngacokeria mabåcä cia ngatho nä å rä a mekä te mekä te kenyaji na ngai tondå tiga nä ngai å ndå wothe ngai atarä ho ndå kinyanagä ra na ndå gacagä ra rä u njoke he mbåci ä no ĩngĩ hiramu å yå rä no akå rutä rwo ngå bia nä ageretie må no tondå rä rä a kwahanire nä kwaga må ndå å ngä nyita Isaac ithuä nä twanyitirwo tondå ithuä nä twakionaga nä twegäkagä ra maå ndå no Isaac rä onekire må rigo but å yå kä ndå mä te mjamaa witå omire na ngå ri nä ndirikana nginya agä kua Isaac akä må twara thibitarä ti å rä a atä onake arä må nene no hinyagä rä ri må ndå ndarä ho akä kua Isaac akä må twara nginya thibitarä noguo mire amå twara thibitarä nä guo athire athiä te athire athiä te irathimo-inä ciake å guo noguo athire athiä te no ndacokire ngä må buata nä athire agä ka nginya kothi ndacokire ngä må buata ngä ikara nake mweri å mwe kiona na ngai nä wä kä te wega ti ta å rä a aumire ahana kamå cokeria ngatho må no nä njä ra he ndetagwo kamjoro nä kå hinyä rä rä ka wetagwo kamjoro no rä wana mbica ya Facebook aca nä getha igå mä rora nä ngapostera andå rå cio nä nä kä gatå magetwo kamjoro niä na ndigagwo cikå nä kä onete mbaithä na nä mangano wega kå roraga kä oneki kä a må ndå ti mwä rä he ndä ndatå nganä tara mbica ä yo ngä rä ra na ndä raria ndä mbere ya ngai
Gĩthi Facebook ũguo. Tondũ Gabusu ici rĩ. Ego. Nĩigua Gabusu. Ai, eroreri kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mbona nĩ ndĩ. Kila mũndũ ũngĩamũnyitirio. Ciahana thĩa cia bunda. Serious. Kacikwarorire kĩnĩ ndigagwo mũno. No barothi tondũ mũrona tarĩ ithe. Nĩ mwe nderoraga ngenyarara. Ũrĩ werora ũguo na gĩcicio. Ndĩrigua ndakũrorire ngĩrĩra. Ũrĩa ngakũrorire ngĩrĩra. Alafu ndĩrona tondũ ndĩrarĩra rĩ. Niĩ ndĩrĩo kĩnangobu. Hatirĩ ũteithio ingĩka. Hatirĩ ũndũ ingĩka. No ũrĩa ũtangĩhota gwĩka Ngai nĩekaga. Ngai nĩ mũnene andũ a Ngai. Niĩ na ndigagwo cikũ nĩ kĩonire. Njokeria wa Kamau ngatho nake. Niĩ ndikoo ũru Emmanuel. Ona twarehe differences na tũciaranĩirwo. Ũrĩa ndirĩ ndamũtengũra na ndirĩ ndagĩa ũru nake. Ona hanini. Tondũ nĩ kũmenya atĩa. Ona twĩna difference na ya tũciaranĩirwo. Wenda ciroraga. Nĩ mũndũ nĩekwĩra mũrũme kayanyu meko. Karĩkĩ matangĩũka nona. Ndarĩ agakũrora Isaac. Agakorwo hau 24/7. Mũndũ ũcio ti wa gũtĩo. Mũno. Ona mũndũ wagĩtĩkĩrire mwana wanyu rĩ, ena mwana ta ũcio araikaraga nake rĩ, na akĩmwena akĩambia kũmũtungatĩra rĩ. Unaona ni mtu special. No na kwa nini? Tuge nĩrĩa ndahikaga. Njoke ngore ũguo rĩ. Tutirĩ na grace ĩyo. Tondũ nĩ grace by the way. Na ndĩhetwo andũ aingĩ. Andũ aingĩ makoragwo nayo. Nĩ kuma no thirũci-inĩ. Ũguo. Agakũhũrĩra thimũ. Halo. Rĩko. Kairĩko. Sira ũtarahingĩirĩko. Ndamba ndona wĩra nona. But ũyũ. Kana ũkamwĩra reke twandĩke mũirĩtu we niĩ njethe wĩra nĩ ndĩmũrĩhaga. Nona. No cikwarũgamire ithenya rĩu. In fact, o ũrĩa mami arũgamĩte na Isaac muoyo. Ũguo nĩguo cikwarekete. Wa gũtĩo wa Kamau ndũkanehũthi. Ona igũrũ nĩ rĩgũtambũrĩte wĩ wa bata mũno. History ndĩhande kandĩkwo tarĩ ho. Kwanja famĩlĩ-inĩ ĩno itũ. Wĩ wa bata. Nĩkĩo wonire yainirwo nginya andũ acio a mama. Tondũ matingĩhota. Yashua. Acio rĩu ona korwo nĩ marĩ na ũmũ. Ti Isaac mangĩateithagia. Kana famĩlĩ itũ nĩo mangĩateithagia. No yanengerirwo mũndũ ũngĩ. Sure. Niĩ hakwa njuge ciko nĩ mũtumia wangu. Wĩigua atumia arĩa meragwo ngatha. She is the one. True. Na njerire hira ndikwĩrire angĩrehe ũndũ ũguo tondũ arũme nĩ mathiaga ingĩũka na gĩbũi. Ndũkanagerie. Mwana ũyũ kĩrĩa gĩothe ũrĩthiĩ ũgacemania nakĩo kĩega mamũrehagĩre. Nĩ maandĩko ma Ngai mugaga atĩa ndiĩ kana nĩ Corinthians. Mũtumia ndiĩ nĩ ha. Mũtumia ũcio wa wĩthĩ waku. Ũmenyagĩrĩre mũno. Rĩu to wĩthĩ Hiramu. Mũtumia warũgamire nawe. Hĩndĩ ĩyo waroraga Isaac. By the way ona matahikanĩtie rĩ, nĩ ciko nĩ twaragia. Nĩanjĩraga Kamũnjoro nĩ athiaga ũguo. Na akamwĩra Isaac ye nyũmba. Ũmenye ũrĩa ũgwĩka athi gũcarika mũtu. Rĩu cikwaroraga Isaac na matahikanĩtie. Nona na athiaga na hitho tondũ akĩrĩ mwana wa cukuru nona. Nĩ aiyaga ũguo agathiĩ akamũhe irio akamũhe maĩ akamũcenjia akamĩka mattress nona. Ai ngoro ta ĩyo nĩ nene tiguo. Ambĩrĩirie tene. Wĩ wa bata nĩma. Na Ngai kĩrĩa gĩothe ũngĩrirĩria Ngai witũ akũheage. Nawe kĩrĩa gĩothe ũrĩtũngana ona ũngĩricemania na Mercedes. Ũrehere ũteithie itũra rĩrĩ. Amen. Mercedes Benz. Gakari kega wona gĩikarage hau mbere na hatikanaikaria mũndũ ũngĩ. Hatikanaĩ. Tondũ nĩ manginya famĩlĩ nĩ ya recognize nĩ rutĩte wĩra. Rĩrĩa mũrathimage ciko amwĩkage wega. Rĩu rĩ ũndũ ũngĩ ingĩ-address rĩ nĩ ũhoro waku barothi. Wĩ mũndũ wa bata mũno. In fact no tũkĩonaga social media kũrĩa andũ makoragwo na mũradi ta ũcio wa gũsupport andũ. But aingĩ ndanona maumagwo thutha nĩ ma scandals, aingĩ nĩ marĩa mbeca. No we tiguo hana.
Ngai akũrathimagio nawe. Amen. Na nyũmba yaku na toe ngina njiaro ciaku ciothe. Njoke na hau thutha rĩrĩa twarĩ Isiri nĩ ũndũ wa outfit. Ndatigirwo thutha hanini ũguo no mũtiamenyire. Rĩu ndakũrorire ũrĩa tũtongoretio wĩ mbere. Ngiuga hakiri-inĩ, what kind of person is this? Ndarigirwo mũndũ ũyũ kahana atĩa, kaĩ ngoro yake hana atĩa. Tondũ we nĩ ũramenya tũrathiĩ ũũ ona andũ nĩ mamakaga tondũ twathiaga tũrĩ aingĩ ũguo. Ngiuga ũyũ ngoro yake nĩ nene mũno na ti andũ aingĩ me ngoro ta ĩyo. Atĩ ũratũtongoria ũguo, yani ũgatake ithenya rĩa aciari kana first born witũ. Ona Ngai akũrathimage. Nginya nĩ mwamenya Isiri. Twahiũkaga kũu nginya na andũ nĩ matũmenyeria andũ aingĩ mathira matwĩroreire tumanĩte rĩu nginya tũranaga tũtiĩ kũingĩra handũ hamwe matigatwenderie goro monete customer maingĩ hĩndĩ tumĩtwo nĩ soja thutha ka mũthere ngonete tarĩ kũiya tũiya nĩ kũra tũrora na thimbu twatwang'eretio haira tũrĩ Isiri kagwĩre twatwarĩtwo tata atũcokerie nginya madamu ũrĩa watuonirie marima kũrĩa Isiri wĩtagwo Mĩrĩ endagia nguo kũrĩa Isiri tiga nĩwe he mbei tũtangĩagũrire indo. Rĩu Ngai akũrathime. Tondũ nĩ twathiaga ũgakora nguo ĩna mbei ĩno ndwacokagia ũkarĩha. Ngai arathime wa Nyambura mũtumia wake to wa Nyambura tiga kũndinia na mĩario bro. Ona mũtumia waku nĩ atumia rĩmwe ona no thire mũno kuma Isaac ahurũka ndirĩ ndakwaga gũkũ. Na korwo mũtumia waku nĩ ara complain no gũkaha nĩ tũkũmenya mũndũ athũkĩtio ngoro kwanja mũthuri umĩte nyũmba athũkĩtio ngoro. Andũ nĩ mamenyaga. Koguo wa Nyambura Ngai onake amũrathime amwĩke wega na anyitagĩre nyũmba yanyu. Mũtikanage kĩndũ. Na Ngai amwĩkage wega. Mbara cianyu ciothe ingĩthugundĩrwo gũkuhĩ kana kũraihu Ngai witũ agacirũgamagia. Rĩu ũndũ ũcio ũngĩ-rĩ nĩ ũcio wa bamĩrĩ itũ ya gwatũ nĩ mana nũuga gũtirĩ bamĩrĩ ciagaga mathĩna. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩ-address-rĩ ithuĩ tũciaragwo ciana tũgakora aciari mena difference ciao na rũthũro rwao. In fact ona tũtimenyaga kũrĩa ciaumire nona. No rĩu nĩ kĩeha gĩkoragwo kũ ũgoka ũkarera ciana ũcionetie ng'ania ti mwega nona igakũra ũguo. Rĩu nĩ kĩndũ ingiuga-rĩ ingĩarĩria aciari ona ta bamĩrĩ itũ inyuĩ mũrarera ciana cianyu ti cingagĩrĩria maũndũ na inyuĩ ciana mwagimara mwakũra tigai kũingĩrĩra maũndũ ma bamĩrĩ mwakorire mamu wanyu matiguanaga na ng'ania na inyuĩ mũkoya mũtindo ũcio mũgũkinyĩrĩria rũciaro rwa mbere nginya rwa kana ona maandĩko ma Ngai maugaga inyuĩ ciana mwagimara mwĩna matua ma kuga baba ũca mami ũca niĩ ngwenda ũũ njoke hau ha gĩkuũ kĩa Isaac niĩ nĩ ndĩmwĩrire ndĩ mũndũ ũrĩa gũteanĩri maũndũ ũguo no ngoro yakwa nĩ ĩramakire mũno tondũ ndieciragia some members of family no mage gũka gũthika Isaac na ndirĩ ndakira ngeciria ũndũ ta ũcio atĩ yani ona gĩkuũ andũ no mage kũnyitanĩra na nĩ kũrĩa mamu wanyu umĩte ũndũ ũcio no wamakirie na nĩ mũndũ mũciaranĩirwo tũikaranĩtie na nĩ gĩkuũ na to make the matter worse no wakua Isaac ũyũ witũ wakua-rĩ Isaac ndarĩ aruma mũndũ in fact ona ndamoĩ o nĩo mamũĩ. In fact angĩona kuma mami akua matirĩ mamuona ona matirĩ marehe nginya gacukari kuota makane hira mnona. Isaac ndamoĩ ona ndangĩrũgama haha auge kana ndathiĩ kwa mama fulani ndathiĩ gũcerera aunti fulani ndoĩ. Okorwo nĩ ũndũ wokire wa Nyambu tondũ nĩguo wakĩrehire ngũrũtano bamĩrĩ-inĩ nĩ arĩpo. Isaac ndoĩ handũ kwarĩpanirwo. Ndoĩ baĩrĩ wacokaga mũmenera kĩ? Ndoĩ in fact aibu ndĩmwĩre. In fact Isaac ona ndoĩ mũirĩtu ona ndoĩ mari safi nĩ atĩa. By the way nĩ matunda wakĩonaga. Ndarona Ngai nĩ ũramuonagira ndaraiguaga Ngai ararĩ matũ make. Si ndio? Mareci tũmbũkũrio ndoĩ mari safi nĩ kuga atĩ. Isaac anajua mari safi hata.
Ucio wanyitire Nyambu rĩ. Ucio wanyitire Nyambu ambire akimwirorera. Akimenya kairitu gaka rĩ. Nona? Isaac ndoyo guo. Ona mathina mau me family ni ndamo. Nego. He mathina mokaga mukamba mukaiga mawathe manyu hari. Very true. Yani, gikuo ti kindu gya guthakirwo. Tondu gutiri utangikua. Sure. Unio muthina ngoro na murigo. Na rucio korwo naguo. Yes. Tajira family yo itu kungithii uguo ri. Tinganie ni akua. Aya magaikaro. No to gwitu, ona kwa nyinyi murarora. Yakua mugaikaro uguo. Haria hagakinya ni tajira kao Farothi ndurariho Isaac ni atutiga. Bose cia matirariho ni atutiga. Twatigwo uguo ithuĩ uguo twi ciana 7 turi 6. Tajira tungirarorire nako. Aria tungitengerera ona kwina mathina mambe mauge. Nima ni gwekikirio ke mambe maikare hau. Twambe tuthiki uyu. Undu uyu wehere. Mangi moke thutha nona. Hangi arituhire muno. Mutineka wega. Nijui kuona mo mararora video ino. Matineka wega. Nego. Reke mamenye. Tihira mumuroka guthika kana ni. Mutineka wega. Mutiroka guthika maina. Ni Isaac. Na ndarari maitho ndamwoe. Nongeregire difference ithe. Mwambe muke tumuthike tumuhe gitio. True. No ni mwana ngiri. Na ikyo nyendete Ngai ri. Ngai ti mundu wa thi. Ndigociria ona family yo kwi mundu wa thiko ria Isaac athikirwo. Imagine. Gutire. Imagine. Gutire. Ni ngakenera Ngai. Tondu ni amenyaga. Ona mwaga guka kumuthika. Kai, eguthikwo ni aria ni ngwamura. Nego. Ndamuthomeire mandiko kiria mathiko-ini iko Revelation 14. Nego. Yajagia kamwari ga kenda. Wethikiririe kihunjio we. Ni rora. Nona athuri acio meragwo 148. Mandiko ma Ngai muga matire kaugo matire methahia. Na Isaac ni umwe wao. Nego. Na ngona acio mamuritwo ni Ngai ri ti uguo. To ginya wa muru ati ni urona. Ni ukorwo tare na maitho nduri wona kindu kiuru. Nduri wona ati muhiki ni ahetuka uguo kamwiriria kana muthuri we kana njohi kana gaku gatire kanywa kindu. Koguo Isaac arari mwamure. Na mwitikie kana murege. Aya metikitie ni kuri Ngai. Isaac ni umwe wa athuri acio 148. Ni umwe. Isaac ndari thahu ona ki. Na nderire agimera atiriri tondu he thimu ndanyitire ngirwo ona nitwiritwo mathiko tutigoke nona ndanyitire thimu teyo ndikwenda kwaria muno ngimera Isaac aguthikwo ni aria Ngai akwamura. Yes. Isaac ndarethahitie na igongona ria mundu tari muthahu rititangagiririrwo. Neguo. Koguo nirireshungite. Ngai ni abangite maundu akauga Isaac agathikwo agathikwo na gitio giki. Koguo ndimwaririo na inyuitu mutigecokie ati ndanathikwo ni acio. Undu ni uri gitumi kiao Ngai amagiri moke mathiko ma Isaac. Ngai niwe uwi. Ndui kana Ngai arendaga amarute ati to nginya mukorwo mwiho. Nie Ngai ndiho. Maundu mothe no nginya magirire. Handu Ngai ari hiramu maundu mothe mathiaga. Na Ngai arenda kutuonia atiri mutikanehoke mundu wa thi. Njihokei nie. Ngai turahokire Ngai aratuma andu me US me kuria kungi mega mara support Isaac mara tu support ona ithui. Nona tondu Ngai athanaga kuria mutangitiki no athane. Ucio niwe Ngai witu. Na niguo ingira tuciaraniirwo. Onawe twihokage Ngai ucio. Ati uragutumanira ndaragutumanira family ni tondu ni arona uria kuri. Ri aragwathanira kunene. Nego. Nini? Ithanduku ria rirathikire Isaac. Ani ona ndire ndeciria ati family ku mundu ngithikwo nari. Ai. Na bodyguard. Ngai aratuheithirie gitio. Ni aratumire igongona riu rigeme. Ucio ni Ngai witu. Nego. Ndakiririe uguo hau twikarite ri ndathire na hau uguo ngikara thi ngirorera. Kiona maundu uria mabangikite wega. Igongona riu ona riaga andu aingi rirari igongona ribangite. Yani ni igongona rihoreru. No ona nene makuo by the way. Kwiragwo muingi wa cemania ri. Ndathia guthikwo ni andu othe. Family members. Ona kanitha ti othe mathiaga. Makoo mandikitwo aria marathi irima-ini. Mathiko ma family makana ma Isaac
I invited people. Ti mundu wothe. Andũ igua nĩ andũ arĩa rĩrĩ no ũrĩa ũretirwo oke. Ũrĩa ũretirwo. Na arĩa angĩ marĩ online. Arĩa angĩ mararora online. Ta imagine korwo andũ marĩ online marĩ kũu. Basi kũngĩhanaga atĩa? Rĩu acio matiũĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo hana ithuĩ. Na nĩ oingĩ. Na nĩ oingĩ. Ngai amũrathime ona inyuĩ. No mũtikanage kĩndũ. No ũngĩgĩkora handũ nĩ ũrahinyĩrĩrĩka. Ũkaririkanagia Ngai taririkana. Ndanaruta mbeca ciakwa aithakie kwa therapy athiĩ thibitarĩ arĩe one diaper ona akua. Tũthoma maandĩko Zipora rĩrĩa akuire rĩ. Andũ matiathiaga atĩ kĩ? Matiathiĩ ũtheri ũũ. Ngai ririkana ũimũriũkie kĩ? Atumia ndigwa makuaga tũgoti magathiĩ he Petro makamuoni tarori kaka niwe wandumĩire rĩngĩ ndarĩ na heho rĩngĩ mwana wakwa ndarĩ burana no nĩ amũtumĩire ũcio nĩ ũndũ nawe mwĩroreri ũrĩrũgamagia mbere ya Ngai nake Ngai nĩ arĩkuonekanagĩra nĩngiuga Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũrie wendo ũcio na hira Ngai agũtũrĩrie wendo ũcio amen na mũtumia waku amen na ithuĩ ũguo tũrĩ nĩ kũnyitana tũtikareke hagie kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũgũka gatagatĩ witũ twaragie kiugo kĩmwe amen mũranjigua ciko no ũraigua tũrĩaragia kĩmwe wĩragwo maandĩko ma Ngai mugaga nĩ ũhoro mwega atĩ ona wĩ gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe mena wendo thayũ maiguanĩte rĩu tũkwenda tũkorwo ũguo na mũmenye mwaiguana ciana ciothe itarĩ aciari Ngai nĩwe wathagĩrĩria kĩrathimo kiuma igũrũ kĩmakore koguo mwendana na mũgĩe na ũrũmwe na thayũ ta makamũtikaga kũrathimwo niĩ ndĩrĩ kũhũragĩra thimũ ndĩrĩikaraga ũguo niĩ ndĩ ngoro ĩngĩ ngoya thimũ hũrĩre Hira ngaririkana ananjĩra ngaririkana ona ndanamwĩraga kare hau ate mau nĩ mathiru tũraririe marathira ona ndingĩenda ona tũtingĩmenda Ngai witũ rĩ nĩekaga nĩaguũragia bĩngĩ ĩngĩ ya mũtũrĩre ũngĩ wa mũndũ na ĩkerũha na akamĩerũhia na akerũhia maũndũ mothe magatuĩka merũ niĩ kĩndũ ingĩenda kũmwĩra rĩ mwĩ wa Njirũ na Maina rehe kanyamũ gaka nyambe kĩmahe ũhoro no warĩkia Reke arĩkie cokio mera. Nĩ hunjagia witũ. Ũmenye ũyũ nĩ wara represent nginya mamu anyu. Na nĩwe aciari atumia nginya mũcomo. Ti thaa ici. Ko ũtire. Rĩu nĩguo nguga atĩrĩrĩ tutikanareke Hira Maina ona yangĩ nĩ thutha witũ mũndũ oke ahane ta aratũgayania okorwo nĩ ũndũ family itũ ĩrerwo nyũmba itũ tũkorwo ho ithuothe in fact tũtirie ciana ũguo mũndũ ũrĩa mũnini nĩ nyambu na ti mwana nĩ mũndũ ũgũthikĩrĩria na amenye kwerwo no na thaa ici nyambu angĩnyita ũndũ ndakariganĩrwo that means ti mwana ena memory ya kũiga ũndũ rĩu tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe noguo tũkũnyitana tũhande thayũ gĩoka handũ he thayũ handũ he ngũĩ Ngai ndangĩũka rĩu tũkũgĩa na beginning njerũ ta mũnabii wa bamĩrĩ ĩno hoyagĩra bamĩrĩ ĩno ĩtwaragia mbere-inĩ ya Ngai ũkamĩririkana ũkamĩhoera ũrũmwe tondũ nĩkĩo Ngai atũmaga kana kamwe gakorwo tũtirĩ ogĩkĩroho ũndũ ũmwe no he mũndũ wambabatagio no na level ĩyo ĩrĩ hoyagĩra ciana ici ona thiĩ ũgakora mũtumia no hoyagĩra nginya mũthuri exactly mũgũturia maru ndĩmwĩtanĩre ngũmwĩtanĩra tũtikwenithia ũroria tũkuga na mũtumia ũcio ũragia bamĩrĩ yake athiĩ na mbere kwĩna manyamũ maragia andũ gũkũ moimire kũ mũtahinga mũrango kana ũrore ndirisha macomokire na gũthũndie ramo mũrango-inĩ Nĩkĩo mũrona Hira buakire thayũ tondũ nĩ marathaga mũndũ nĩ marĩ kamũcwaki okay shindwe gĩkĩ kĩrake sawa nĩ ũguo haya thiĩ na mbere rĩu haya Ngai nĩ mwega Karũ matũmire marĩa me mũrango-inĩ nĩũroria Karũ amatũma atarĩ kũ distract itakĩ ndamona kuma rĩrĩa twambire gũcakaya na kwĩ hĩndĩ marokĩte ningĩ no nĩ rĩrĩ nĩ roho wa kũ distract
tutikagathĩrĩria Ngai ũrĩa ekĩte na no nginya tumugathĩrĩrie mũtikarigwo tũrarĩrĩria ndeto irĩkũ na gĩo kĩra nĩ ũkũrangĩte kĩu nĩ kĩngĩ atata kĩringe akainde we tahora sunga we rekei tũrĩkie ira aca tũtirarĩ haya wakĩranga good Gũkũ kũingĩra kĩngĩ tondũ he roho ũrarĩho wa distraction Maina nĩkĩo mũrona hira mũniagire thayũ toya rĩrĩ gakapeti keriko kana gũkũ karore kathiĩ kaigwo harĩa mũrango-inĩ rungu nĩho iraingĩrĩra ta monie nĩ matũ macio matũ distract nyita gĩthaguo monie me nĩkĩo kwagire thayũ gũkũ nĩ gĩkĩ na nĩ maingĩ maihũire harĩa mũrango-inĩ ndiũ kũrĩa maroima kĩhana gĩcũkĩ mũndũ nĩ ta njũkĩ iria ciĩtagwo queen nĩ kũrĩ njũkĩ cigana nĩ ta gĩqueen rĩu rĩ mũthenya wa mũthĩ rĩ harĩ ũndũ wangenia nĩ ciugo cia Wanjirũ na harĩ ũndũ ndarĩkia kwĩrĩkĩra atĩ ithuothe tũtirathimagwo ũndũ ũmwe tondũ niĩ ngĩrora Wanjirũ witũ rĩ harĩ ũndũ akoragwo naguo Ano tu ikio ro kai du. Ai kono se tu ya ke ha ga se kiura. Adina bere tulikie. Jesus Christ. Rĩu rĩ Wanjirũ harĩ ciugo aria na ndĩraigua ciahutia ngoro yakwa na nderĩkĩra ũndũ ũmwe tũtingĩrathimwo ithuothe na irathimo ciganaine mũndũ aciaragwo ona thĩinĩ wa family tũciaragwo na irathimo different na nĩkĩo ona hĩndĩ ĩyo nyuma haha ona ũkĩnjĩrathikĩrĩria niĩ hakiri ciakwa ndĩgwĩci no meciria makwa mena gũkũ nĩ ndĩrathikĩrĩria ciugo iria arauga na ngaigua igĩkĩra ngoro yakwa hinya no ũndũ ũngĩ wangenia mũno turonaga Wanjirũ ta turamwarĩria gũtũ kũmwe gwĩ thĩinĩ kũrĩa kũngĩ kwĩnja etani handũ yakinyĩte ngona kũgũrũ kũmwe kwĩna ithuĩ ũkũngĩ na gũkũ basi ndakena mũno no niĩ kawega nĩ kũmera acio nĩ mũrahĩtirio ũndũ ũngĩ auga atĩrĩrĩ igongona rĩa mũndũ mũthingu Ngai nĩagiragia rĩtangĩrĩrwo rĩu Ngai rĩ arekĩte ũguo kĩrĩa gĩgĩake nĩ gĩkĩ kĩratigarĩte haha na nĩkĩo kiu mwĩroreri mũronete gĩkĩ nini na arĩa angĩ mararĩ gũkũ makĩrorera ngacokeria Ngai ngatho mũno ngera Ngai witũ rĩtwa rĩake rĩrotũgĩra nĩ tondũ Ngai nĩ arekire ũndũ mũnene mũno na ũndũ wa kũhumba family ya Kamau's family ĩrahumbwo gĩkeno na riri rĩu rĩ andũ a Ngai tũkĩrĩ o hau ndĩreciria gũtwara Hiram na Cikũ mũthenya wa Friday kũrĩa Malindi mahũmũke thikũ 2-3 magĩe na hinya mwerũ wa gũka rĩu gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre makaingĩra iria-inĩ mathiũrũrũkia kũrĩa koguo mũndũ ũngĩenda gũtũikĩrĩria hau nĩ ndĩroigire nĩ ngũmatwara ndirakuithia mũndũ mũrigo no mũndũ ũngĩenda gũtũikĩrĩria oige barothi no nyenderia na icio tigathiĩ na SGR nĩ ikuo nĩ ndege akĩrĩ igĩrĩ tu na wĩra ũrĩa marutĩte nĩ mũnene nĩ ngũheana namba ya Hiram haha na nĩyo 0723 910 582 0723 910 582 Hiram Njoroge Kamau mũndũ ũngĩigua barothi no nyende mathi kũrĩa ũmatware Mida Creek ũmatware Dubai Dogo nĩ ndĩraugire nĩ ngũmatwara Malindi na tondũ ndiramwĩrĩte kana ngamwĩra atĩ nĩ ndĩrabatara anything na tondũ ndĩrabangĩte kũmatwara na SGR mũngiuga mathiĩ na ndege sasa mimi shida itakuwa wapi si nitakubali tu nitakubali mũngiuga mathiĩ jambo jet ndĩrĩ goro ĩrĩnjagĩra between 10 to 20,000 depending na nĩ thaa cigana ta rũcinĩ ndege ciothe igũrũ especially tũkĩingĩra weekend ndĩkĩrĩ mũthii wakuo nĩ njũĩ koguo irĩnjagĩra hau koguo ndĩramenya cikũrĩnjĩra kaĩria-inĩ kau depending na mathaa marĩa tũgathiĩ koguo niĩ kũringana na niĩ no nyende ona cikwakuo nĩ ndege ndarĩ akuo nĩ ndege at least nĩ ndĩmũtwarĩte agakuo nĩ ndege na ngathiĩ ngamũhe buroti
na nĩ wega ona no ngũkĩario na hau koguo na mbeo ndekĩra hau ũngĩigua biũ nĩ ũkwenda family ĩno ĩkuo nĩ ndege tũthiĩ nao Malindi majibambe na ndĩmacokie we shall do that sikono no njiguaga cikwange kuo nĩ ndege wĩra ũcio wothe arutugage mandũ a Ngai no etie andũ othe mathiĩte na ndege ugage andũ a Ngai niĩ ndanathiĩ na ndege na ndathire nĩ ũndũ wa ũtungata rĩu na mũhunjia nĩ athiaga na ndege agĩthiĩ gũtungata ta rĩu Wanjiru no kwone arĩingĩra ndege agĩthiĩ kũheana ndũmĩrĩri nĩguo anagĩthiĩ ĩni nĩ gũtuĩka mũhũri biacara mũnene ũyũ matukũ maroka ũigua gĩkomba no ũrauga kana kũrĩa poti mĩrigo yake nĩwe aroka mĩtheri koguo namba ya Hiram nĩ 0723 910 582 Hiram Njoroge Kamau. Ũndũ ũcio ũngĩ family ĩno nĩ gũbatara gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre na mũthuri ũyũ tondũ ti mũthuri mwĩyendi he kaburoti twamũhete kũrĩa Malindi nĩ aranjĩria barothi ndũneane gaburoti kau na ndigũkendia goro na kwanja karĩ highway-inĩ nĩgetha kagĩna karĩa gekuonekana tigĩre mũndũ gwĩtwo wa Kamau wĩra aratiguo koguo angĩkorwo he mũndũ wĩ haha na nĩ ekwenda kũgũra gaburoti kau ka Hiram andũ arĩa twendirie Malindi nĩ moĩ project yetagwo Beula Highway Gardens yetagwo highway tondũ ĩhutĩtie rami hĩndĩ ĩyo twendetie 200,000 ndiũĩ thaa ici kwendia mbeca cigana we ũgũtũhũrĩra ndũtũrie githĩ Hiram ndai na namba githĩ ndiĩ na namba ndũtũhũrĩre na ona twathiĩ Malindi nĩ ngatigĩrĩra nĩ makinya hau tondũ ciko ndamĩonire tutafika mpaka hapo koguo kwa wĩ hau na nĩ ũkwenda buroti ĩyo o njĩra ĩmwe tu ya gũsupport family ĩno nĩgetha Hiram mwethe biacara ĩrĩa kũiga na maica mao mathiĩ na mbere nĩ tũgũcokia ngatho mũno makĩria koguo namba ya Hiram nĩ 0723 910 582 kana nĩ ũkuonera bei mzai rĩu ũreciria ũhoro wa bei nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩhota kuonera bei haha nĩgetha mũndũ ebange o rĩmwe kama thabundo indo nĩ ciaku nĩkĩo mera hĩndĩ ĩyo tũkĩheana twendagĩria andũ 200,000 it was back in 2024 etiguo 2023 kwarĩ 2023 hĩndĩ ĩyo yarĩ 200,000 of course nĩkĩ appreciate koguo mwaranĩria nake nĩ gũkwĩra mbeca iria arendia na no hoya ikorwo wĩ haha na nĩ wendete kũnyitĩrĩra family Hiram arendia buroti ĩyo highway no aramĩendia tu ti buroti worth kwendio tondũ he kĩndũ mũndũ kĩndũ kĩa highway-inĩ ndũkĩendagia highway-inĩ kwanja nĩcio ciambĩrĩirie kĩndũ kĩa highway-inĩ mũndũ ndendagia but for now nĩ arenda kwĩima nĩgetha mũtumia ũyũ wake onage handũ arĩrokaga nĩguo ona handũ arĩrokaga nake umaga menye nĩ naku kana marĩrutaga hau marĩ hamwe kana wĩra nake gwetha nĩgetha mũciĩ ũyũ rĩu hote ũrũgamie nĩgetha mũndũ gwĩtwo Wanjiru Iga nĩ ũka gũcera agatũngana kamenya kwĩna karia kwĩna mũgate onenda kũrara kwĩna rumu ya gũkomwo na nĩ akuona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na to Wanjiru ona ageni aitwa diaspora na gaf globally ũguo nĩ ũkwenda gũcera kwa Hiram nĩ ũrĩkoraga kanyama ona to ageni acio tondũ niĩ nĩ njaugire hakwa niĩ mwana wĩna wathe nĩguo na ciana cia ndigwa na cia ngoriai nĩ ndikariganĩrwo nĩo na nĩ ndĩrera Ngai ũndũ ũcio ũkinyanĩre nĩguo nĩ ũrĩ waigua barothi ũndũ ũtaraigua kũringĩrĩrio ndũraigua gũcoka na thutha ũraigua gũthiĩ na mbere ũndũ ũcio nĩ ndĩraigua wĩ thĩinĩ wakwa na nĩ njũĩ Ngai witũ harĩ ũndũ egũgĩka na nĩ njũĩ hatirĩ maũndũ mekũhingĩka rĩu mũndũ kwenda kũnjikĩrĩria gũtwara family ĩno Malindi ahũthĩre tu namba ya Hiram it is very much okay 0723 910 582 ona kana gũikia matano kana 200 kana 1,000 icio cikũigana cia ndege na ihenya mũno makĩria na nĩ ngũcokia ngatho koguo namba ndekĩra hau na nĩ ngũmĩpin hau nĩgetha haha nĩ mũndũ ũrĩa willing nĩrĩo nĩ arĩ wega family ĩno kũmĩtwara Malindi not because I have money but because nĩ ndĩrabirire thutha wa wĩra mũnene mũndũ nĩ abatara gũthiĩ gwĩtagwo rejuvenation ndiũĩ gĩthũngũ wega koguo kĩtikio kĩtĩramini ndĩrenda kũmini mũndekere nĩ gũthiĩ kũgĩa na hinya
kuyongerera hinya nita kunywa ka juice ukaigua no wa kwencheka no wagĩa na hinya mwerũ nĩ ndĩronire arĩ wega nĩwamenya reke ndĩmwĩre tondũ rĩngĩ mũndũ no igua tarĩu he mũndũ anjũrire kĩũria atĩrĩ mũrata wakwa nĩ amakagia anjĩrire atĩrĩ he mũndũ nĩkĩ wahĩnja ũguo ndagũtigĩte wĩna gata niĩ ndarigirwo rĩngĩ mũcokeria no nĩ rĩrĩ hingo ciothe tunacikona ngwĩciria nĩũrona cikũ nĩ yathirathirĩte nini nĩguo kahinda kau gakuma last year nginya haha nĩgetha Isaac agĩũka kũhurũka kararĩ kahinda kamwe karitũ ona he mũtumia wĩho wĩtagwo Pauline nĩoĩ karũgano kau nĩguo ndakora tũrakiraga nona irio ingĩrakinyire Isaac nĩ arĩa rĩu tũrelax haha nona tũkĩrĩa irio twambaga gũcokia agambe ũguo gĩciko ũkamba gũkĩiga thĩ nĩ kũmaka I know but nĩnjũĩ yakorwo he family tarahotaga gũsettle hira mũndũ angĩrandĩkirwo wĩra arathiaga mawĩra ma kĩbarũa nĩgetha thimũ ĩngĩhũrwo ona mbeca cia mũico ndarĩhirwo tondũ etirwo mũthenya koguo ndĩronire arĩ wega tu ndĩmatware Mombatha kana Malindi mathiĩ mahũmũke thikũ 2-3 at least mũndũ ũcio agĩũka oke na hinya mwerũ nĩgetha ambĩrĩrie mũtũrĩre wake na koguo ũngĩenda gũtũikĩrĩria thimũ ya hira mwĩ haha 07 23 910 582 0723 910 582 njoke njugi ũũ he mũndũ ũmwe ariganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho mũndũ ũrĩa ũrakontrolaga WhatsApp group haya we na no amejambia gwĩtwo marĩtwa magĩrĩretwo gũkũ haya mwĩtha Mose he mũndũ ũngĩ nĩwe ũrakontrolagi ithabu rĩothe rĩa WhatsApp group etagwo Mose ona no ũrakontrolaga service providers reke ndĩmwĩre mwanake ũcio nĩ arangoraga ndĩthikĩire handũ akanjĩra kaũndũ ona thaa ici nĩgetha tũingĩre ha live nĩekũnjĩrĩte kaũndũ gatũma nginya nichangamke nĩ mwanake ũraumĩre university arathomagĩra kũrĩa Maseno no ndũngĩtua nĩwe ndĩreririe andũ aragraduate December na nĩtũgathiĩ graduation yake nĩthagathage no nginya tũgathiĩ graduation yake mwanake mwega mwana wĩna ngoro theru angĩkorwo na nĩ aratwĩrorera we Mose Ngai akũrathima mũno na Ngai agũtũrĩrie gĩkeno kĩu na gũcanjamũraga ngoro ona ĩrĩa inamĩte tondũ Mose no rĩngĩ ona wĩ mũrwaru nĩ ũkũigua kaũndũ ũgatheka ta rĩu niĩ ndatheka haha ndaigua nginya ndacokwo nĩ hinya mwanake mwega mũno yes wow so thank you haiko he mũndũ ũngĩ ũrapũrĩire ithenya na no agagĩgweta service providers yaitũ akũrĩa wa ithandũkũ na maho metagwo Morrison na mũirĩtu wa tũkenereire mũno ndiarigana rĩtwa rĩake etagwo Emma wa Morrison harĩ ũguo KU funeral hau Kĩandanda God bless nĩ atũmĩtwo theke mũno na Hiram tũkĩmũria rĩu tondũ we wendagia mathandũkũ ũĩ nĩ ũrotaga namo agoiga atĩrĩrĩ we tu wendagia terazo nĩ ũrotaga nayo mũndũ gĩte kũriganĩrwo nĩ Makũmbĩ Pilot nĩ mũini nĩwe warĩ mwena-inĩ wa irio na alifanya justice ama hakufanya justice ya irio ciarĩku alifanya justice andũ nĩ mahũnire no imĩte thabarĩ ndaihu mũno ndikũriganĩrwo nĩ DK Karanja nĩ mũini nĩwe warehete PA na kĩrĩa gĩatũmire muone twĩna ga challenge ga PA tũkĩambĩrĩria rĩ nĩ tondũ okĩte na generator ya tani ĩmwe na macini cia tarĩ crusade nene mũno no rĩu harĩa mwĩrĩ waigĩtwo na gacĩra karĩa angĩgerera ndĩakinyire koguo rĩu ambindire simplify ahũthĩre njĩra hũthũ nĩgetha igongona rĩrĩke koguo tũcokerie DK Karanja ngatho onokorwo nĩ twakũrĩhaga ũira wa mandũ amenyaga tũrakũgeria gĩthaka mũtitũ thĩinĩ kũndũ ngari yaku ĩgũkuama ona Makũmbĩ no akuamĩte tũcokerie andũ ahama ndigaririkana ũrĩa metagwo no moimĩte kũrĩa Olkalau metagwo Express or something I think Express kĩota kĩu Olkalau andũ hema mwĩrĩte Olkalau marathimwo mũno makĩrĩ na actually nĩ mũkawa ko wĩ mũkawa no watũkomborithĩtie hema marathimwo mũno makĩria nĩ wĩra mwega andũ angĩ itekwenda kũriganĩrwo nĩ bouncers arĩa twarĩ nao mũthenya ũcio they really did an amazing job gũtũkuithia ithandũkũ gũcontrol crowd and everything we really appreciate so much andũ angĩ ngwenda gũcokeria ngatho nĩ andũ arĩa twakorire nĩ twathire mũciĩ ũcio kana gĩikaro-inĩ kĩu one day before hena mũthuri wa itũra hena cibũ hena atumia
na thuri o hamwe na aria menjire irima nĩ mongegira mũthingo rĩa njani na Ngai atigwo arĩ o Ngai no ti therũ nĩ mwarutire wĩra ũcio na ũkĩrĩka na mũkĩruta wĩra mũthaka mũno. Ngai witũ mũrathime mũno mũno makĩria na akĩrĩrĩrie kũmũrathima. Ndikahe mũndũ ũngĩ ndariganĩrwo service provider ntwari ũhoro wa irio, mũndũ wa PA, mũndũ wa hema kũrĩa kwa mathandũkũ, ona timu yothe ya mocarĩ ĩrĩa yatũroragĩra Isaac Kandeo nĩ mũkalenjini nĩ twaragia nayo na really appreciate. Nĩguo gũcokeria ngatho mwanake kana mũthuri twakorire kũrĩa KU Hospital wa kwa Hiramu etagwo John rĩrĩa amenyire nĩ amoka kũu KU Hospital na akĩrangia na Hiramu akĩmenya no anagugu wao mwanake ũcio atũkĩragia kũu tũtiaraga raini niĩ ndonire maũndũ thai ndona andũ marĩte raini gĩkundi kĩnene ithuĩ tweragwo kai tũkaingĩra na harĩa kaciarĩ na thutha kwanja he mũthenya twathire twarĩ 157 namba twarĩ number 1 na ũmenye oigire nĩ wakwao kwa mbarĩ ya bio kũrĩa Mũkĩndũ mwanake ũcio wanyu mwarehire tungatagĩre ha KU mwanake nĩ atwĩkire wega ndagĩtarĩ mwega mũno nĩ atwĩkire wega ndigũriganĩrwo nĩ ndagĩtarĩ wa home, God bless you so much. He ndagĩtarĩ ũrĩa wokire akĩmenya Isaac nĩ ahurũkĩte, God bless you so much. Ena ndagĩtarĩ wa Samaritan wetagwo ũrĩa wa Michael wa Samaritan. By the way tuma nake ũmũthĩ mũtumia ũcio amakire egũtũragia kaĩ mũrĩ oru atĩa atĩ nĩ aiguĩte na harĩ kũndũ kwĩna maomborezi no ndamenyaga nĩ gũkũ tuma nake ũmũthĩ. Yes, ndakamake no ũcio Dr. Wahome ũrĩa wekaga Isaac therapy. Mũthuri ũcio nĩ arutire wĩra ũcio ona akĩrĩhagwo araũrutire na passion. By the way ona ake no mũkuire rekeinde mwĩrĩ ũkoragwo ũgĩũka kuona mwana ũcio every week rĩ nĩ kuga nĩ ũratangamanĩte na mwana ũcio na mũka bond koguo nĩ aramenya guoko gwaku koguo thank you so much. Njokerie andũ itũra arĩa in one way or the other matongoretio nĩ chairman wa RISPA nĩ hanene ibaha wa RISPA. Mũthuri ũcio nĩ okire na mũtiamwĩtĩkagia okire mũrĩu tũtiamwĩtĩkagia na akĩpũrenjire mũthenya ũngĩ agĩũka akĩruta apũrenjire ngiri the following day baruthi amakire mũno RISPA okĩte na akauga Usmani wako wĩ haha koguo RISPA God bless you so much. Nĩ ndarĩkia na RISPA na timu yothe ya itũra rĩrĩ ona arĩa metĩkĩria gũthiĩ mathiko. Njokerie kanitha wa CCI Dandora rungu rwa mũtungatĩri hete gĩtĩo mũno wĩtagwo Reverend Kefas K. Karanja kuma kũrĩa mwena wa Kandara. Nĩ ndacokia ngatho mũno Reverend Kefas na Mrs. Kefas agenirie mũno na kĩhunjio kĩakire ngoro yakwa. Nĩ wĩhũrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno makiuga haya ndiĩ ndamũthikĩrĩria kahora ona ni ndamũthikĩrĩria ona mũthĩ arĩa mũndũ njaririe ndika nĩ mathai hatu kana ũgwarithia nake I think nĩ madam wĩtagwo Naomi ona nginya mũthĩ ũyũ no araririkana kĩhunjio kĩu ona nĩ kĩanjakire mũno tondũ kũringana na ũrĩa ahunjirie karũgano kau gothe ka Bibilia-inĩ katwaranire na ũrĩa kwarĩ nĩguo ũndũ wanjĩkĩrire hinya ona ngĩũria atĩrĩ tondũ hakiugo ambire akĩũria nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũrarĩa ihinda rĩrĩ warĩkũ kũrĩ andũ amwe ndonire makĩruta nginya ngobia methwage mĩtwe kĩũria gĩa tũkorire off guard warĩkũ hĩndĩ ĩyo ndagiĩkaga ndonaga atĩrĩrĩ tarĩ Isaac ũroria ithandũkũ andũ acio mũroiga matiendeithirie acio aitũ-rĩ marĩkũ we no kĩhunjio ona akĩrĩ rwĩmbo rĩrĩa nĩ rũrĩkũ rũratĩrĩa thaa ici ta imagine. Koguo Reverend Kefas na mũcirika he mũcirika woimĩte kũu wĩtagwo Lilian Waũkĩ na MC Kongoe Mswahili na nĩ mane Mswahili na Mugo uwe na Mugo na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kamau nĩ arata kuhe na tungatĩria Reverend na Kongoe rĩ gĩthweri gĩkĩ gĩake rĩ ona korwo kũrĩ andũ mataiguaga Gĩkũyũ kale gĩthweri sanifu. By the way niĩ ona ndieciragia nĩ Mũgĩkũyũ barikiwe sana ndika kwĩ mũndũ ũngĩ ndariganĩrwo but ngwĩcinda gweta in general ĩkorwo nĩ ndariganĩrwo ũndekere. No nĩ andũ aingĩ mũno maprĩĩte matongoretio nĩ Wangari wa Kambera. God bless you so much mam tondũ woimire othe wĩ ũkĩamba ũgĩũka ũkĩũra
nginya wakorire twahandite mahua wendo munene watuonirie umite Nyahururu ugoka nginya kundu kuu na muini ungi wothe wana participate igogona uria ri na aini bakombe alikuwa ndikigara John Okondokie ni atumanire na Wangari wa Kambera. We really appreciate kogwa aini by the way no menya na Wangari wa Kambera tukihingura muci wari kuo DK yari guku ni Wangari wa Kambera na mundu gwitwo Recho Nyingi nio marathire horo wakwa wa kwendia migunda. Recho Nyingi ni ndimui kogwa marathimo muno makiria tondu kuratha ku mwarathire tithero andu aya mwameria manjihoke ni manjihokire na ndimendeirie migunda since 2020 until today. Ona buroti ya Hiram ni njui ni mukumigura ni tugathie live twathie ho kogwo thank you muno kuisikiriza ni okite tukihigura nyumba na ni hithite muno atige kwihitha uguo no agucitio no Wangari wa Kambera tondu ni arata. So each one of you twariganirwo ona aria matuhoeire tondu ni njui Isaac ni ahoirwo ni andu ingi muno andu matuhoeire. May God bless you so much. Urari na kindu giake gia kuhe Isaac no tarari na arari na wendi. God bless you so much. Aria maratwirораgira na mena ciana ihana ta Isaac Ngai witu aromutumanagira mahinda kwa mahinda. Ni ndi na kio kingi nguongerera otiga ndimurire ni thank you. Yes. Hina mwe kio kingi kuongerera ni ngumera Ngai witu amarathime muno na aciari othe mena ciana cina disability nego Ngai witu ri ni aroka na ni aroka gwika undu mweru muturire-ini wanyu na maundu mothe ni megucenjia na megucenjia ni undu wa hinya wa Ngai tondu ni njui kuri o umwe wanyu uranjindorera hau ungiririkana haria ndaikaraga na haria Kinamba handu hetagwo Gathigiriri ndari na karugano karito na gatari ka kwendeka muno mbere ya maitho ma andu no Ngai ukuhetukira rugano-ini ruu niho Ngai okire undu wothe muciari urekira mwana waku ndukende gutega matu thikiriria andu uria mekuga ti kana family yanyu uria kuga kana uria guguikara no we maitho maku na ngoro yaku tacuthiriria Ngai we ari we mwenyewe tondu Ngai ni aroka gwika undu ungi mweru thiini wa muturire waku na reke ngwire undu wothe ureka marihi ni kuri Ngai andu gutiri andu nona andu ingi ao ri reke ngwire baruthi saitani egocithagiria hari andu Ngai egocithagiria hari andu riu gukuringana atiriri ana andu ona wamathikiriria ri gukuringana na roho uria ugukorwo wi thiini wao ni Ngai andumire hari andu mari na roho waku mo matu-ini matumitwo ni Jehova. Riu koguo we muciari u uragerera mathina na mwana wina disability kana cerebral palsy yani mwana wothe wina wathe kana ona muciari wina wathe reke ngwire Ngai witu arogutumanira Ngai arogutumira murata kana arata maumite kuma matu-ini moke makuroketi. Amen. Wanyambura ndinariganwo no gucokeria ngatho ni ngatho nyingi muno tondu ona thaa ici nyumire wainuka ndura ngora kuma riria Isaac ahurukire nduraga mucio wa Hiram ndahingire mawira makwa mothe kuu ndiraingira tha iria ngwenda concentrate kuu ndiraingira tha iria ngwenda koguo Wanyambura ona hindi iria ona ndahurirwo thimu nderwa Isaac ni ahuruka o uria ndeka na twari nawe wira-ini no gukira ndokirire ngiuma na kuma hindi iyo ranyonire wega twahurukia Isaac na nginya mathaa ndingira maria ngwenda. So thank you ni kunjitikiria tondu ni ungirakingiririe ona no korwo he ibada cigana ona wakiaga ni undu wa mathaa koguo barikiwa sana ni sacrifice yo. Hallelujah. Ogoka na nige Kauria ndwira ka ngwero gakumwira uguo nigetha iko akuanitie ri akirigo muthuri niki andikire good. Riu ri kapu ino ri ni ndigamarigiririe magie second born no ni ngumatwara Malindi. Whatever they want to do in Malindi is up to them. Koguo ni ndwite itua ria kumatwara Malindi makahuruke. Ni ndirabangite kumatwara na SGR ni undu wa kauhoti gakwa na hihi kuria megwithia gukihuruka no riu ndoiga mungienda mathie na ndege ndiri goro na ukore ngiri 10 15 kana 20 koguo it depends. Koguo ikorwo ni mukwenda mathie na ndege ni ndio ni ndigithura cikwathie na ndege ona uyu angiaga kurihirwo kugie na mundu umwe uga ni ndarihira ciku ni no njigwe ngoro yakwa na ndari uyu ndari akuo uyu kwanza na thiginya na KQ
maita merĩ kwanja mukora rĩu na gathi na Jambo Jet mana na Ciku ndarĩ athiĩ na ndege koguo hena mũtumia ũmwe araigua no ende kũrĩhĩra Ciku niĩ na mũtikandĩhĩre nĩngũra Nyambura ngombere he mũtumia wĩ haha araigua nĩ ekũrĩhĩra Ciku ndege nĩ wĩra ũrĩa aruta niĩ we tu guoko ũgĩbarothi sawa he mũtumia wĩ haha araigua kairĩtu gaka nĩ karuta wĩra wega no nyende gũgatũmĩra kairĩtu ka mũrũ wakwa karahikire akere ũrĩa maica ma kĩhiko mahana na kĩ na agatare he mũtumia wĩ haha araigua nĩ ngũrĩhĩra Ciku kana mama Emmanuel ndege ya Jambo Jet gũthiĩ kũrĩa Mombatha kuna yeyote yako hapa oya tu guoko kana igũkorwo cie 5,000 kana igũkorwo cie 10,000 kana 15 uge barothi nitalipa njĩrĩra haha ya hira mũno mũkuga baadaye no ya Ciku haha ona kana ũkũruta nuthu kana ũkũruta ciothe kana ũkũruta 5,000 uge barothi ongererai kuna yeyote yako hapa whether nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia otoguo na ndĩrerutire ndĩiga nĩ ngũmatwara nĩ njũĩ nĩtũteithanĩtie maũndũ maingĩ but ona kũhana oro ũguo ndĩrona nĩ wega ndĩmatware mathiĩ makahurũke kũrĩa kuna yeyote hapa kuna ate Maina Marjadi orire ku by the way orire ku na ndatigĩte njũria nginya mathigo nĩ mathaa cigana niĩ ndetigĩrĩire ngĩigua mũkiuga nĩ aroka mũmũcarie mũmwĩre nĩtũrathiĩ Malindi mũmwĩre ngari ĩrĩa ĩgatũrũria kũu ũrĩa mĩsponse mũmwĩre ona yathiĩ wiki nĩ sawa hena mũtumia wĩ haha kana mũthuri ũraigua nĩ egũsponsor Ciku gũthiĩ Mombatha kana Malindi because we are really going on Friday probably nĩgetha mathiĩ maka-enjoy yuko hapa tiga nĩ njũĩ nĩ ũrona nĩ ũraiguthĩka ugei ũgacoka ũgakiroka rĩu rĩu tambo tige ĩngĩkorwo nĩ 20 na nĩngũkũria ĩngĩkorwo nĩ 10 anyway ũngĩkorwo ndũrĩ na courage ya kugĩra haha no nĩ text WhatsApp ũnjĩre barothi mimi mũtikatinda mũkĩngweta ona ndikwendaga kwaria hau tũndiendaga andũ manyone nyandĩkĩra tu ũnjĩre inbox-inĩ nĩ barothi nĩ ngwĩka ũguo mũtigatinde mũkĩnyanĩrĩra and that's okay nĩgetha at least mathiĩ maka-enjoy na nĩgetha kairĩtu gaka kambe nĩ ũraingĩra maĩ nĩ macumbĩ ndarĩ ona maĩ ma cumbĩ ndarĩ athiĩ na ndege ndarĩ ona kĩharo kĩa ndege nĩ gĩkĩ ta twene indo irĩkũ ũtarĩ wona iria ũrekenda kuonio cigwata kai muone ndũcigua naĩkorwo nĩ ndĩrerwo nĩ ũrona meri bado ndona nĩ gĩkĩ ũtarĩ wona ndege ndĩmĩonagĩra igũrũ gakĩrĩ guo maĩ ma cumbĩ gĩkĩngĩ animals nĩ nyonete chini ya mnazi nĩwĩkara chini ya mnazi bado na kĩngĩ nĩwona honete mũthũngũ mũthũngũ nĩ nyonete no nduonete mũcaina makoragwo kũrĩa othe mũhĩndĩ no ndarĩ amwonera kũrĩa iria-inĩ kana mwarĩria kwarĩria akwĩra chongongongong nĩ ũrĩ wekĩra swimming costume bado nĩ ũrĩ watwarwo swimming pool ndiĩ wĩthambĩra swimming pool nginya Nairobi gũkĩrĩ nĩkĩ mũndũ kĩo cambe swimming pool nginya ciĩ Nairobi bado ndingĩhenani baeni na wĩkĩre bikini no aragũithia kĩrĩa ũyũ ona ndoĩ bikini nĩ ndũ kira mũnginya ndũ we no nginya no nginya ta ndũngĩkĩra nguo cia kanitha iria-inĩ yes ndagekĩra icio bas cia iria-inĩ nĩ cia iria-inĩ twatorire ya baba witũ baba wa Maina Marjadi baba wa Pastor Geruia rĩu rĩ twakinya kũrĩa Thũngũi ndũĩ mehumbĩte ũrĩa mekwenda
ithuĩ tũkĩehera tũmacũthagĩrĩria twĩ haraihu. Reke ngwĩre marĩ na ihinda iritũ. Niĩ ndirona aciari matukanĩirwo ũguo. Akuĩ mamahumbĩre. Na kaĩ ciana nĩ ciathũkire. Mamenyeire kũgũkũ. Siku nĩ ũkanyua madafu. Eni. Na ukule kitu inaitwa mandathi maku meta watia? Mahamri. Mahamri, ukule mahamri na mapochopocho. Nijui mapochopocho ni matu, niukamona hindi hiyo. Niki kingi ukona kuuria. Niga kuonia Vasco da Gama pira. Na Vasco da Gama bridge. Haine thiete. Wewe na bahati Fort Jesus ye Mombasa. Mwana turenda gufocus na Maridi. Ni tukathi Hell's Kitchen. Hau ha Hell's Kitchen ile. Ni tukathi Dubai dogo. Dubai no tuthie. Ni tugathi kundu gwitagwo Mida Creek, heka bridge karathi kilomita 3 karathi gakiinainaga uguo kilomita icio 3 mu iguru. Ni ugo macicio wirorere kundu kuhana na tijio thamaki mithemba yothe na kuuthi cia nginya makara. Ndende nigetha ugikia Friday ukario nginya tuko cio ndukona toro. Oiza. Airport no nginya wakunyite guoko. We, pena bag ya travel. Okay. Riko. Auri yere kukugo ndari. Ugandore totire. Ni urwaria seafood. Seafood iri ngai mwathani. Ukaria nginya octopus. Ndio maundu ni maingĩ wambĩrĩrie gwĩbanga na thengio he mũndũ atũma ngirigiri. To Hana, asante sana Hana. Arenge marathi na mbere na gutuma. Riu ri tugira namba ya gutuma ni 0723910582 0723910582. Mundu igwa ne kurũgamĩrĩra kabiru ka uri ga ndege ri no ke inbox ya ko njire farothi ndũgatinde kĩgweta nĩ ngũrĩ ha ndege cia andũ acio erĩ. Ni by the way to nginya ni mimi nita kopa wa Nyambura. Huyo madam unajua ndiye CEO wa Express Terrazzo. Huyo ni Aunty Mado kamake ni uri mithogire tiga na vikara ni kurikia turarikia riu ri tiga nikajugi areni oka kethi mweno ikire mwaki ndio no akwaririe ndeka ithano rorete na kuu na mwaki arenda na rugia mwaki-ini ira Nyambura ni chaja ko ke ni kumunengera riu ni mwaki igwa koguo nini ndenda kuigua andu aya ati ni maka enjoy iyo ona no moge kuriha miana yeri o maikuruke tu na ndege mambate na SGR to ndenda shiko experience both means of transport SGR na ndege aigwe uria mundu aigua uria mundu ati SGR riu ni akirwo no ndukamengira nona nginya guthi hara SGR terminus wone mwako ucio SGR ni ya thitima ikwe koguo na ndu wathi na ndire ndathi na ukabaka ndake hena mwanake ati guthie na mugithi ni mathaa maigana guthie na mugithi ni mathaa matandatu no ndumenyaga mugithi ni mofa ndege ndu wina wasiwasi ona ritha rimwe ona thaa na uhiukaga bugo ni uhiukaga kidogo he mundu igene gutuma 3,000 cia ticket ni undu wa shiko. Thank you. Very good. Na he mundu akwa atuma 2,000 sinaona mambo inaenda mzuri. Koguo tuthiete wega muno he mundu ajani atuma 500 thiini wa thimu iria turatumagira ona uti handu na ni njui ni gukugia andu guku me horera uguo ni gwikinya rucio ndege igukorwo indihe ndure matikumenyaga ni ndamera ni ndiramutwara koguo riu ciko wambiririe gwibanga kwetu kuo twa thiku 3 no kuere muthe nigetha kuria ikibamba sana ikibamba sana etiga mawe ikibamba sana kwa hata gani kwa wapi duru ko wasiko faga mundu na yenya da ufago to thida giwa thianga gigi una mpanga eni
Wega kwanja mũnengeretwo twins. Bas. Mũigua ndeto. Ndathũire ndĩhĩtĩte tawe. Ngai onire we. Ũrahĩta guo. Koguo ndaheana kamwe ndũgetĩkĩra kangĩ. Nguhe twĩrĩ hamwe. By the way, niĩ ndaigua gũikara na kama. Rĩu rĩ tũkũrĩkĩria hau. Koguo Ciku wĩbange. Kaũndũ nĩ tũcimi costumes no ũthiĩ ũgũre rũciũ. Nĩgetha rĩu maũndũ maku bange ũguo. Mombatha na Mariri. Ũraingĩra taũni igĩrĩ hamwe ũtarĩ wacingĩra. Ndetiga. No nĩngũkũria ndeto icio ingĩ na thutha wa hene. No ũnjũrie. Nĩngwĩcambithia. Ndũkanathiĩ na gambuti tafadhali. Twĩ wa Nyandarua. Twĩ wa Nyandarua no akuĩte kĩbura na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na hanyu mwĩma neighbor ma Ndũndũri. Tigana na gambuti ndũkanoke nacio. Sawa sawa. Are we together? Yes. Haya. Ũndũ ũcio ũngĩ. Ibandĩ tũu nĩamenya no mũrigano no mũrehe nguĩ. Na rĩu kĩbandĩ gĩaku nĩ kĩrĩa nyonia kĩandĩkĩtwo female. Ngai. Kĩandĩkĩtwo female. Ũkamba convince nini kule tukamba kurogobia tuuria atiriri we ngoja. Hebu simama hapo. Hapana. Kwa nini unasimama laini ya wazee? Ngithiĩte nakĩo maita maingĩ. Matingĩhiwa kũrora hau. Matiroraga. Yani rĩrĩ namba ya scan rĩ no ona Ngwendaga confirm kĩandĩkĩtwo female. Kĩandĩkĩtwo female kĩandĩkĩtwo. Samba. No nĩ kũmũteithia kĩbandĩ kĩu nĩ gĩgũthondekwo. Kuma kĩandĩkwo female ndarĩ atindanĩra. Niona ndĩkĩririkana ndetio. Ĩno nĩ gĩgũthondekwo. Rĩu rĩ tũtĩkĩrie tũrĩkĩrie hau tondũ mathaa nĩ mathiu nĩ thaa 4 cia ũtukũ mathaa ma Kenya na ndagĩka 8. We are so happy and we really appreciate your support. Nĩ tũrakenire mũno makĩria na Ngai witũ aromwĩka wega na tũtikamũboa twathiĩ kũrĩa. We will keep you updated. Tũgũkua nginya cameraman nĩgetha agaikaraga akamuonithia ũrĩa tũreka kũrĩa. Nigetha mwa notice kaushamba mũgatwandĩkĩra huyo jamaa kuna kaushamba. Unaona bali twadiri ni gũswim proper kũrĩa gũswim ni proper. Na nĩ tũgathiĩ kĩndũ gĩtagwo beach walk. Ndathi kũrĩa nĩ beach walk. Kũnogora magũrũ rũcinĩ. It's very healthy. It's very healthy. Beach walking. Na swimming pool mũndũ thiaga nginya na vest. Ndia nake. Ona iria ni Kenya thakani ni peke yake. Na rĩu mure ta we. Nĩ onire ũru. Na hanga. Rĩu njogia rĩ. Maũndũ maya rĩ. Mecora namo. Makĩhumbĩrĩtwo. Mekũhumbĩrwo nĩ ndũ. Nĩ nguo wĩkĩrĩte kauga gathĩ-inĩ. Tiguo kanyathaga gũkĩingĩra maĩ. Karo ũyũ. Ndiamerikia kwaragia oro. Ndĩrona. Atendetwo ndingĩtĩkĩra. Ũgakĩingĩra na jeans. Ũcambe ũrĩ mweriega. Mũndũ etaga gwĩtwo ndũre. Niĩ nĩ mamenyerete nginya tũngĩkabatithia maina wa marira ndiria-inĩ rĩ. Magĩtuonaga. Anyway, so thank you so much. Mbarikiwe sana. Tukutane huko. Sawa sawa na nĩtũgathiĩ harĩa kĩa Hiramu kĩrĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgũkĩenda no anyandĩkĩre inbox na nitamchukulia picha na kila kitu ataona. Na niĩ ndahoya tu magũre kĩa kĩu. Ngai nĩ egũteithia nĩ mekũgũra nĩgetha kĩndũ kĩ bara-inĩ gĩtiagaga mũndũ. Koguo nĩ gĩkuona mwene na nĩgetha tũkĩhote kũgĩbanga ikinya rĩu rĩngĩ tũmenye where next. Twauma Mombatha nĩtũgoka live nĩgetha rĩu tũkiuge where next. Yes. God bless you so much. Bye bye.